Tukwambirira na rwimbo number 323 anake okirai. Anake okirai mogwetwo ni Jesu. Psalm 69 verse 8 neraugo ndwikite ta mugeni hari andu aitu ngakihana ta mururire hari ariu a maitu. Praise and worship. Tupigie Bwana makofi. Gai
celebrate Jesus this morning. Everlasting God, you're good. Hallelujah. Wow.
kugocwo, niwe wagĩrĩire gũtũgĩrio, niwe wagĩrĩire kwambarario Ngai wa matu-inĩ. Amũkĩra ngumo na ũgociriri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai, kuma ũriku wa ngoro citũ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu, pokea zote ni zako mfalme wa rehema. Ni asante Bwana wa majeshi kwa ukuu wako, ni asante Bwana wa majeshi kwa rehema zako, ni asante Bwana wa majeshi kwa neema zako ambazo umetuosha nazo asubuhi njema ya leo. Mwathani tikwagerera twagereire kũrĩa nao marĩ arwaru Ngai, kũrĩa nao marĩ okiri-inĩ Ngai, lakini Bwana wa majeshi ukaamuru Jehovah King of glory that we be alive this wonderful morning. Pokea sifa, pokea utukufu mfalme wa rehema. Mwathani twanyihĩte magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, tũkĩnyiha mũno Ngai, tũkĩmenya tũrĩ ehia. Jehova Ngai nĩ twĩhĩtie Jehova, Lord, we've fallen short of thy glory. Mwathani nĩ twĩkĩte maũndũ ma magigi kĩgongona-inĩ gĩaku. Mwathani nĩ tũrehete ona ungumania kanitha-inĩ waku. Jehova Ngai twoya kũrekerwo Ngai, mehia marĩa tũĩ na tũtoĩ Ngai, twoya gũthambio nĩwe rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. May you wash us by the precious blood of Calvary, the blood that speaketh better things than the blood of Abel. Mwathani twaria thakame o yaku ĩtũthambie rũcinĩ rwega Ngai. Mwathani mehia twĩkĩte, Mwathani na kwaria Jesu, ona gũthuguda Mwathani, ona gwĩciria, ona kũnyita kuoneka na gũkinyanga Ngai. Mwathani twanyia magũrũ-inĩ maku tũkĩhoya kuoherwo nĩwe Ngai. Forgive us, Holy Spirit of God. Forgive us, Jesus. Twathambie rũcinĩ rũrũ Ngai, twĩtĩkĩrĩke na kũrĩ we. Nĩguo Mwathani rĩrĩa tũgũkũgoca, ũgoci witũ ũgĩtĩkĩrĩka mũthia-inĩ waku Ngai. Mwathani tũtikone ota ndungata ciaku iria werire atĩ rĩrĩa twoya moko na igũrũ wonaga matunĩhĩte nĩ thakame Ngai. Mehia mothe Jehova tuoneia, Jehova Ngai wotheranagia. Mwathani twahoya ũtũtherie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Lord, we commit our church unto your able hand, O God. Mwathani one mwambĩrĩria wa kanitha, Mwathani rĩrĩa watwathire Jehova twathi tũkĩhunjagia ũhoro ũrĩa wa ma, no Mwathani nĩkĩ twĩkĩte? Ĩndĩ Mwathani twathiĩte tũkĩhunjagia maũndũ maitũ, tũkĩhunjagia maũndũ ma gũtũguna, tũkĩhunjagia maũndũ mataratwarana na wendi waku Ngai. Twahoya kuohera mehia macio Ngai. May you bless your church this morning, dear Lord. May you cleanse your church this morning in the name of Jesus. May you come and cleanse us of our sins and iniquities, dear Lord. Ona mehia mehĩtio nĩ arĩa makuire Ngai. Mwathani tũtũũra tũrĩhagĩra tondũ kiugo gĩaku kiugĩte atĩ nĩ ũrathima nginya rũciaro rwa kana na no ũruma nginya rũciaro rwa kana Ngai. Twahoya kuoherwo mehia mothe Jesu, menyorora twatigire tuohetwo. Mwathani nĩ twaohorithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We declare freedom in the name of Jesus Christ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai, tũkĩririkana bũrũri witũ Ngai. Mwathani ũrĩa watũrathimeire Jesu, ũgĩtwoya na atongoria magwĩtĩkĩtie. Holy Spirit of God nĩ tũkuonete. So far you have been Ebenezer, dear Lord. Mwathani ona hau hatigarĩte Ngai. Mwathani we nĩũĩ kĩhumo. Jehova Ngai ona rĩrĩa gũthũkĩte, Mwathani twariũmbũraga ũtĩtĩkanĩtie na kiugo
kiugo gĩaku aterere arĩa angĩ marauga nĩ kũragwo. We shall declare there's the lifting up in the name of Jesus Christ. That is why we declare uplifting in our economy. That is why we declare uplifting in our leaders, oh God. Nekyo mwathani twahoya wĩtĩkio, nekyo twahoya wisdom, God. May you grant us wisdom, dear Father, in the name of Jesus Christ. Lord, Abba Father, twabĩte tũhoyagĩra arĩa maratwatha na mwathani twĩkora tũkĩmaruma, twĩkora Ngai tũkĩmarĩrĩra. Woi Ngai ndakũhoya tuohere, tũhe ũgĩ Ngai wa kũmahoera. Mwathani tũhe wĩtĩkio Ngai wa kũmenya na rĩrĩa kwana ta kũrathingitha. Mwathani nĩ ũrũgamagia makũmbĩ mothe ma mũtũrĩre, we nĩ ũrũgamagia makũmbĩ mothe Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ntoye kunegera na kanitha Ngai mwathani hamwe na family citũ Ngai mwathani cothereri kwĩna family iracakaya Ngai gũtigwo nĩ endao mũtũra muoyo. How we pray for your consolation in the name of Jesus. How we pray for your peace in the name of Jesus Christ. How we speak peace to these families in the name of Jesus. Ona arĩa marwarĩte Ngai mwathani kwĩtũkĩra mĩtũrĩre wahorirwo Kalvarĩ mwathani mukira honio waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani kũrĩa ona Jehova matarĩ na ciana mwathani o ta ũrĩa waheire Sara na Hana ciana-rĩ mwathani that the same grace carry them through, dear Lord, in the name of Jesus Christ. Mwathani thondeka kũrĩa gũthũkĩte, even the divorced families, dear Father, meciarĩa thingithĩte Ngai mwathani kuoya ona nĩ ciana irathingithia aciari Ngai mwathani tometiana kũrĩ we Ngai maũtahota wo Jehova. May you come and do it for them in the name of Jesus Christ. Ũkorogamie family citũ, ũkorogamie hiko citũ Ngai, ũkorogamie mĩciĩ itũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani twĩkwambaĩra tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Receive all the glory, receive all the honor, Jehovah Lord. Rũciinĩ rwega Ngai twĩkũnengera mũneani wa kiugo Ngai mwathani mũhũthĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ambe ũmwarĩrie Ngai. May you convict him in the name of Jesus Christ. Kiugo kĩu Ngai nakĩo gĩcoke kĩarĩrie ngoro citũ gĩcine nginya bone marrow thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Because Lord, we came here hungry for you. We came here desiring to meet up with you, dear Lord. Mwathani twahoya twarĩrie ũthiũ waku Ngai. Mwathani twakũgoca na twakwambararia. We pray for Presbyterian Church of East Africa, dear Lord. Mighty King of glory, from the highest office to the lowest, oh dear Lord. Korea togorio the Ngai toyo thinabe ũkĩmaheaga ũgĩ, ũkĩmaheaga ũmenyo Ngai, tondũ ũcio ciumaga na kũrĩ we Ngai. Receive all the praises, receive all the honor in the name of Jesus Christ. Amo mafataro Maria Ngai tokire namo amodo mwanya mwanya Ngai. Meet us at every point of need in the name of Jesus Christ. Lord, Abba Father, you tell us to cast all our burdens unto you, because Father, to carry your burden and your yoke, for your yoke is easy and your burden is light. Nego to declare the sinerega mode ate more than imerigo the talk with a toyoka more than it will tigera roshinerega getwane hamwe na ithuĩ Ngai to kĩambĩrĩria kĩega gĩtagatwo na kĩrĩkĩrĩro na nĩ ũtugine wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Aguo wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru Ithe witũ ũrĩ igũrũ tũrakũrĩamũrwo ũthamaki waku nĩũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Tũrathime twakũhoya Turenie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Tũrathime
Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru turathime twakuhoya tulirie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Amen, amen, amen. Thank you, wana kwaya, wana praise and worship na Sara ni gututongoria tuguthie kuri uini witu na ni tukuhe kwaya na wana youth kanya gaka. Wana kwaya, karibuni. Yesu mwema na kutolea kwako kwa hiari na siku zote, nafsi yangu na moyo wangu wote, kweli kweli, heri kweli, heri kweli na hayo mbingu. Heri kweli, heri kweli, heri kweli na hayo mbingu. Ndani mwangu umekuja daima, huwa nami pendo lako, na pendo luradhili ya imani. Niongoze, niongoze, niongoze katika imani. Niongoze, niongoze, niongoze katika imani. Nitaweza kurudisha ya nini kwa wema huu na unyenyekevu? Roho yangu umeifadhilia. Ni mapendo, ni mapendo, ni mapendo ya moyo wangu. Ni mapendo, ni mapendo, ni mapendo ya moyo wangu. Weka nami katika roho yangu, raha yangu ni raha yako. Wewe mlezi wenye utamu mwingi, niupende, nikupende, niupenda ni raha yangu. Nikupende, nikupende, nikupenda ni tamaa yangu. Nikupende, nikupende, nikupenda ni tamaa yangu. Amen. Wana youth, ni kahinda kanyu. Karibu. Youthi. Praise God. Praise God again. Tuna request youth wote wakuje mbele tafadhali. Hakuna youth kwa church leo.
Karibuni, karibuni. So you'll sing after me, si ndio? Tunaimba tu pole pole. Uzalie Pcea mukano za yesala mause uzalie Pcea mukano za maezane mause wewe ni Mungu usifiwe, mapenzi yako yafanyike kote, imba uzalio zalie Pcea mukano zale zale Kuishi kwangu ni wewe, kulala kwangu ni wewe, kuiva kwangu ni wewe Baba. Maisha yangu ni wewe, Baba ni wewe, kuiva wangu ni wewe Baba. Hata kama sina pesa, hata kama sina mali, hata kama sina, kwa mapenzi najua utatenda. Maisha yangu ni wewe, Baba ni wewe, uzima wangu ni wewe Baba. Uzali, Pcea mukano nayo sana mause Thank you. Amen. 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 Wĩtĩkio watũmwo na kũhoera ciana ũgwĩkwo nĩ Elder Aris Wachira. Welcome. Mwathani agocwo nĩ honokete. Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhoera ciana watoto njoni. Tukwamba kũrũgama kanitha twambe tuge wĩtĩkio. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ,
waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akenyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩokaima kũu, oke gũkũ acirithie arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo moyo ũtagathira. Amen. Mungu wetu na Baba yetu, tunanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunaliinua na tunaliabudu jina lako takatifu, tukijua kwa hakika hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Tukishukuru kwa sababu ya baraka hizi ambazo umezimimina kwetu, baraka za watoto ambao umetupatia tukaweza kuwalea Mungu wetu, tukawalea kwa njia inayokupendeza. Tukiomba hekima hata tunapowalea, tukaweza kuwalea kwa njia inayokupendeza, ili hata watakapokuwa wazee wasitoke kwa hiyo njia ifaayo. Tukikumbuka Mungu wetu, kuna watoto wengine ambao hawajaweza kufika kanisani, wengine ni wagonjwa. Tukiomba ukawanyooshea mkono wako wa uponyaji. Tukishukuru hata kwa sababu ya wazazi wao ambao wamewaandaa kuja hapa kanisani, wakaweza kufunzwa neno lako, wakaweza kukua vizuri kama jinsi ambavyo neno lako linawaelekeza. Tukiomba Jehova hata ukawabariki hata walimu ambao wanajitolea kuwafunza hawa watoto wetu, ukaendelea kuwabariki na hata ukawapa hekima hata wanapoendelea kuwafunza Mungu wetu, wakaweza kuwaelekeza kwa njia ifaayo. Tukiwakumbuka hata walimu ambao wanawafunza hawa watoto wetu shuleni, na Mungu wetu tunaomba wakapata kuwa vielelezo vyema kwa hawa watoto, wakawaelekeza vizuri. Tukiwakumbuka watoto wengine ambao wanazipitia changamoto mbalimbali, tukaomba hata hao pia ukapata kuwakumbuka. Na wakati huu ambapo ni walikizo, tunao watoto wetu nyumbani, tunaomba uhusiano kati yetu nao ukawa mzuri, na hata tukiwa nyumbani tukazidi kuwafunza neno lako, wakakuwa kwa njia ifaayo. Tukiwakumbuka hata wana youth ambao pia wamefunga shule na ambao kwa sasa wako nyumbani na wazazi wao. Tukiwakumbuka miongoni mwao kuna wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya mtihani wa darasa la 6, darasa la 8 na hata wale wa kidato cha 4. Tunaomba wakiandaa ukawapa kumbukumbu nzuri na uelewa wa yale wanayoyasoma, na hata wakati wa kufanya mtihani Roho Mtakatifu wa Mungu tunaomba ukapata kuwawezesha kuyajibu maswali vizuri, wakapata kuwaridhisha watahini. Tunaomba ukawazingira watoto wetu kwa damu ya mwana kondoo na ukawalinda, kwa maana wewe ni Mungu anayetulinda. Na hata wanapoenda katika Sunday school kufunzwa neno lako, tunawaomba ukawapa uelewa wa neno lako na ukawawezesha kutenda kama vile ambavyo neno lako linawataka watende. Na yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Asante Alice. Na nashukuru wazazi walioleta watoto wao kanisani leo. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwalika secretary atwanĩrĩre maũndũ. Secretary, karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hingo ciothe, ona mahinda maya tũrehire thĩinĩ wa nyũmba yake nĩ mwega, na tũkire nĩgetha tũmũgoce, tũmũkumie na tũmwambararie nĩ tondũ nĩ atwendete, atũhete kĩheo kĩa muoyo, na nĩgetha tũke tũmũgoce. Are you happy in the presence of the Lord? Show me with a hand. Bwana asifiwe. Amina. Naitwa Roslyn Gashoka, ndĩ mũhonoku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Kristo nĩekĩte ngoro yakwa wega,
na akandeithia kũmwathĩkĩra na gwĩka wendi wake. Nĩngwenda ihinda-inĩ rĩrĩ kwamũkĩra mũndũ ũkĩte gũthoma na ithuĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ni mara yako ya kwanza kuabudu nasi katika ibada hii ya leo. Ningetaka usimame mahali uko ili tukukaribishe katika nyumba ya Bwana. Twina mugeni we gatagati-inĩ gaitũ, twina ageni, tumahũrĩre rũhĩ. Asanteni wageni, karibuni sana. Choir, welcome our visitors. Asanteni no muikare thĩ. He kadi moheanĩa wa ushers na nĩ maramũtongoria harĩa mũgũikara. Thutha wa gĩthomo gĩkĩ nĩ mekũmũtwara handũ mũkwarĩrio nĩ our elders na mko karibu sana. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ gĩthomo kĩega tondũ tũratongorerio nĩ our youth na nĩ tũrakena nĩ wĩra ũrĩa ministry ya youth ĩraruta thĩinĩ wa kanitha ũyũ. We appreciate that they are serving God at a time like this. Mwathani thogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie wĩ yuthi nĩkĩ wekaga kanitha-inĩ? Nĩwathiaga kanitha? Mwathani agocwo. We appreciate that the youth aitũ nĩ maroka kanitha na magatungata Ngai, na nĩ department ya youth nĩ renda gũcokia ngatho mũno nĩ support ĩrĩa mũkoretwo mũkĩmahe. Muthenya wa Friday nĩ marĩ na bonfire na yarĩ njega mũno, na nĩ tũracokeria ciari ngatho nĩ kũ release the young people na nĩgetha moke matungate Ngai. It is the best place that they can be. Koguo nĩ matũtongoreirie gĩthomo kĩa mbere na nĩo maratongoria gĩthomo gĩkĩ gĩa kerĩ. Naguo mũthenya wa Sunday twĩna gĩthomo kĩa mwanya gĩgakorwo ĩrĩ family Sunday. The family care ministry nĩo magakorwo magĩtongoria mũthenya wa Sunday, na nĩ matũharĩrĩirie maũndũ maingĩ nĩ tũkwarĩrio after this service, but in all our parish congregations tũgakorwo na family Sunday na tũgakorwo tũkĩhunjĩrio ũhoro wa families. After that there will be a following events that will be there. PCMF nĩ mara request athuri othe matigwo thutha wa gĩthomo. Now guild nĩ maroria members othe na followers nĩ maratangathĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ meko fellowship kwa Elder Jane Kariuki. Not today but on 21st on Monday, that is tomorrow. Rũciũ nĩguo Women's Guild na arũmĩrĩri othe na atumia tuka fellowship kwa Elder Jane Kariuki. Fellowship ĩgakorwo ya 6:30 at her home in section 2. Then kuma kore brigade nĩ maracokia ngatho, nĩ makoretwo na activities nyingĩ makoretwo magĩka, na mũthenya wa Thursday na Friday na Saturday nĩ marĩ na event mekaga cia kwĩharĩria nĩ ũndũ wa ciana iria irekwo assessment ya brigade, na Saturday nĩguo assessment ĩyo yekirwo and they are reporting ciana ciothe iria ciekirwo assessment nĩ ciahĩtũkire. So we have many children who have joined the brigade. Let us appreciate God for that. These are becoming preachers, they are becoming evangelists, they are becoming, praise and worship team leaders and all this. Mwathani togocwo. So we really appreciate that. Na nĩ tondũ wa ũguo nĩ gũgakorwo na commissioning ya that team mweri 24 wa September, na ciana ciothe iria cirahĩtũkire nĩ igacommissionwo na nĩ tũ-invitetwo in that event nĩgetha to celebrate hamwe na ciana icio, nĩ tondũ nĩ wĩra mwega mararuta thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Finally, on a sad note, nĩ tũkwenda kwanĩrĩra harĩ member ũmwe wa kanitha ũtũtigĩte, Aris
Kariuki Mugai ni muthuri wa our retired elder Jane Kariuki, na bereavement service ni gukorwo kwa muthenya wa umuthi guku kanitha-ini in the main hall ikwambiriria thaa 9 cia hwaini twarekia githomo giki, na ni gukorwo na fellowship ciguthie na mbere kana mahoya marethiaga na mbere gwake mucii section 2, and different groups of the church will be reading thiini wa those bereavement services iria igukorwo ciri kuo. Mathiko magakorwo service ya mathiko igakorwo guku kanitha-ini kwambiriria thaa 4 cia kiroko, na acoke athie agathikwo kwao mucii Pudamiria Farm Makuyu. Koguo tuthi na mbere tukihoagira family ya Elder Jane nigetha Ngai athie na mbere akimekagira hinya at this very difficult time that they are going through. Na no turathie tukiugaga kwi maundu maingi muno andu maragerera muturire-ini, tuthie tukihoyanagira, tugiciranagia, tukiroranaga, na nigetha tumaniririe in this journey. Ni tondu ni twihoka Ngai na twamuhoya ni arithiaga agituteithagia. Mwathani turathime tugithi na mbere na guthikiriria na kurathimwo. Ni ngwenda ku invite kahinda-ini gaka Elder Kamau Mojos oke atwire uhoro wa family ministry. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Amen. Keito hurire secretary witu ruhiro wega. Ni ndo gututangathira wega na njira tukuigua na uhoreru ucio tutangathira naguo. Ninge tucoka tuhurire youth itu ruhiro wega. Youth itu ni atutongoria githomo ya Kikuyu wega na makiria muno matuinithia rwimbo tohota gufuata. Ya murathime muno wa youth. Na ni ndarugama haha on behalf ya Family Care Ministry. Njitagwo Kamau Andungu, na kiroko kio muthi ndi muhonoku. Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa na ni akoretwo mwihokeku. Na ndarugama kindu kia mbere mweri uyu wa August ithio twita parish ya Thika town ni tuwoyaga wita mweri witu wa family. Mweri ria twaragiriria maundu ma ihiko citu na micii itu, mikarire ira turendo tuikare nayo family-ini citu, na nikio mwaka ucio rathirire ihinda tariri. Ninge mwaka uyu kiambiriria kia mwaka uyu mweri wa February ni twari na undu twabangite na tukirugama haha na tukimu request moke twari kuria Thika Greens, na ni mwokire na njira nene muno na tukoiga twita Family Care Ministry. Ngai witu amurathime na rathime kinya ihiko cianyu. Ntwacokire tukimu request mwita aciari mutuhe ayuthi. Ni twari na youth coffee night guku iguru, na ni twagire na ayuthi ingi muno ta 400 na magithomithio. No turathi na mbere na kumahoera Ngai athi na mbere na kumatongoria uyuthi-ini wao. Riu kimera giki kana mweri uyu wa kanana Family Care Ministry ni bangite maundu matiganite, na itanamba kumagweta haha ni go request etemesi atwikirire sound clip hau tuthikiririe wega tuone maundu maria tubangeirwo. Etemesi. P.C.E.A. Thika Town Parish, in conjunction with the Family Care Ministry, presents a life-changing event, the Family Care Weekend. This is on Sunday, 27th of August 2023, which will start in a special Family Sunday across all of our congregations and summon from renowned speakers. Immediately after church service, we will climax the day in style, for there is something for everyone at Thika Greens Golf Club from 2 p.m. A luncheon for young married couples 0 to 25 years of marriage, older married couples 26 years of marriage and above, and the singles. The conference will feature speaker sessions, breakout sessions, question and answers, and other interactive activities. The keynote speakers will be Pastor Dr. Julius. Dobire governor, obire muthuri na mutumia. Dr. Jane. Ko ni ndenda gukwiga atire mutumia wo gathikiriria.
tua muthuri ucio murata waku nawe muthuri we urathikiriria ri na kuna ni uramenya mutumia na kanyamu ri mutue murata waku. Number 1 abai mwanjie na ndugu. Renowned family consultant as well as Mr. Joe Wisdom. People are in their early stages of a relationship. Yes. They even want to make sure to ask whether are you asleep? Yes. Now, if I'm asleep, how do I respond to if I'm asleep? You see? A renowned family advocate, media personality, all hosted by Reverend J.K. Come and enjoy food, live entertainment, music, and much more. Charges are 3,000 only for the couples and 1,500 only for the singles. For more details, kindly contact Elder Minor Kenyua or Elder Joseph Kamau. We look forward to seeing you as we get together to strengthen and rekindle our relationships. Amen. Tuhurira family care ministry ruhi na makiria Ngai ni undu wa kumahotithia gutubangira uguo twaigua hau ni ati mu weekend ino ni ya bata muno kuri family citu. Twambiriirie Sunday kiroko congregation citu ithatu high level Thika town na Kiajau twina andu family care tunyitani na mutungatiri witu na athuri a kanitha uyu ni tugatuma aria mohigirire muno horo wigie ihiko na micii o congregation na guko gwitu ni tugakorwo na Pastor Dr. Julius na Pastor and Dr. Jane ni tugakorwo na guko gwitu TTC tucoke twarikia githomo kuma thaa 7:30 ithuothe tugacemania kuria Thika Greens Golf Resort nigetha turianire lunch hamwe tucoke twaririo na tutarwo uria tuguikara micii-ini gwitu. Ni turaikarire na turona ni wega tugayanie andu aitu na ikundi ithatu. Gikundi kia mbere ni singles. Singles either ni kwenda gukorwo wi single kana hihi ni mutiganite na muthuri kana mutumia ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi kana hihi ni gukwirwo ni muthuri kana mutumia. Na ni turaiga wega tutire eo ti open twata ukiuga ni singles tukore kinya youth yitu magiukire makiuge ni singles ugo turaiga ni kuma miaka 30 eko we single na kuma miaka 30 guthi na iguru na tukuhariirie uhoro mwega na mwanjira tuhariirie ukariria singles etagwo Joe Wisdom ni okaga Kameme TV kwaria uhoro wa micii kuma hu twina gikundi gia keri mundu koretwo kihiko-ini kuma thiku imwe kinya miaka 25 ona ikora hikanie last year no itikiritio uingire he gikundi kiu acio no tukamaiga kando ni tumetheire aria acio eri ni mokaga thiino wa Kameme FM na Kameme TV na ni maragia maundu maingi muno ma ihiko acio nio makariria grupu iyo nayo grupu ya gatatu ni mundu ukoretwo kihiko-ini kuma miaka 26 kwambata uguo kinya 100 guthi uguo riu acio nio tubangi tureta seniors na wacio ntumetheirio mundu wa rika riao etagwo Reverend Timothy Kagiri acio nio kamariria nigetha tumorania atiriri tungihota atia gwikira kihiko gitu rugari uguo ni turamuria singles turamariha 1,500 na couples no 3,000 na 3,000 niho hena raji niho hena entertainment tumabangire maundu mega biu uguo ndukanetikire gutigwo na thutha. Kuma hau twina yuthi aitu ayuthi aitu hindu engine twametire na makiaririo wega muno guku iguru no maririkanaga kinya umuthi na rita riri no turameta muthenya wa mweri 25 Friday ya 25 na turamarihio ciringi 200 tu uguo ha ni muciari turoria urihire muyuthi ucio waku ciringi 200 tu nigetha ukianyitane na yuthi aria angi hare iguru nigetha merwo atiriri ungimenyerera uyuthi waku atia wega atia nigetha ugikinya hindi ya kihiko ugakorwo wi mwega uria Ngai arenda na kihiko yaku gikarugama uguo eko wi na bata na rucio rwa muyuthi waku murihire tu ciringi 200 nigetha goka Friday manyuanire kahua kau na marianire kanyamu karia kabangitwo hau, na makiheo kirira kiu ikambia thinacara cia hwaini
5:30 ithio guo kinya thaa 2:30 cia hwaini uguo muyuthi waku ndukanareke atigwo mucii. Ningi family care ministry ni turambiriria kirathi nitukoretwo tukiuga uguo maita maingi na no turathi na mbere na kuringiriria angikorwo we ni urehariria kuhikania ni wonete mwendwa na ni hindi murebanga uria mukuhikania ni turambiriria kirathi turageta School of Marital Wisdom nigetha tuhote kumuhaririria wega. Ni tuiguite ng'ano nyingi ati andu ni marathie makaracirio magathie kiharo mageka hiki muthaka muno magathie kinya honeymoon magicoka guku rugongo magakorwo matire hamwe kana macoka gwakorwo ni kuria kwiragwo ati ni rigwa ukirwo tene ni ngoma na thomi matirenda kuonana. Riu turakienda andu aya tumaharirie wega magithie kuhikania ona mahikania mature me hamwe menda-ine na maikaire wega toria Ngai witu ekwenda. Uguo maundu mau mothe ni tura register haria nja hena tent kega muno ke haria nja tukoreho after githomo giki to ningi space ira ikuria ndikiri nene gutigakiihore uke weyandikithie nigetha tukanyitanira muthenya wa Sunday. Ningi haria tukiingira ni tuheirwo turatathi tuhana u katathi gaka turenda uthie muikare thi mwena muthuri waku na family mucii mwirane maundu maria mungienda Ngai witu amwikire na to nginya wandike ritwa riaku ugithoma hau ni handikitwo name ni optional na contact ni optional. To nginya wandike ritwa riaku kana wandike namba yaku ya thimu no thii mwandike maundu maria murahoya Ngai amwikire tondu hindi yo Sunday yo ni tukagia na ihinda ria kuhoera mabata maya na nigetha Ngai witu amaigue na muhingirie na tumemeririria magoro cianyu makinyanire. Uguo ni ngatho muno twacokia ngatho muno ni undu wa that support ona ni undu uria murehaririria gogoka muthenya wa Sunday. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Thank you, our elder. It's okay. Hallelujah. Geithiai. Mwathani agocwo. Najua tumeketi kiasi na sitawaambia msimame. Nitawapea habari ambayo ni yetu kama kanisa kwa ufupi. Ndina barua haha moimite kuri session clerk Elder Jane Gitonga na makofetio kuri parish minister na kuri group patrons. Marua maya muthikiririe ni mena githungu no gweta Gikuyu maundu maria mena bata. Amukirai ngeithi ritu ria Jesu Kristo ni uhoro wa ithurano iria ciagiririo ni kwanjia mweri wa kenda. Nituwe kanitha witu utongoragio ni ikundi na ciama na kwoguo mwaka ugithira ni tukoragwo na kindu gitagwo kweruhia atongoria na nigetha tugaikorwo na atongoria fresh kuria amwe barikitie miaka yao ya gutungata. Uguo kimenyithia giki kana irwa riri ni ria kumburirikania uguo andau ithuĩ ta kanitha tuoye mahinda maitu tuhoe nigetha undu uyu ukagirira na nitukurio turumirire mutaratara uria tutaritwo na uria wi thiini wa practice na procedure ya kanitha uyu. Undu uria wa mbere ni ati andu aria meguthurwo ni mekwendwo marore ndwaikare giti-ini kiu thiini wa gikundi makiria ya miaka 3. Akorwo ni utungatite gikundi ne ungi ngoike ucio nake atungate youth guild all these groups ndugaikarire giti ta mutongoria kana mucenjanagie kuma chairman nginya vice chairman no inyue reke mundu ungi atongorie tika kwagiria andu magigitongoria ta gikundi gitagwo brigade kwi hindi giakoragwo na officer nini tondu nakio ni gikundi special
Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ andũ arĩa magũrĩ gũthurwo nĩ arĩa me full members. Nĩ tũye full members nĩ kuga nĩ mũndũ ũkaga haha ũguo akamũkĩra metha ya Mwathani. Arĩa megũthurwo kũiga mbia na kũrora mbia cia ikundi kũngĩhoteka makorwo ndĩboĩ ũhoro wa kũiga mabuku, accounting and or bookkeeping knowledge. Tondũ mwaka nĩ gũthira ũrathira na nĩ tũĩ twĩ maũndũ twĩkĩte, nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũthondeke reports nĩgetha ndũkanathiĩ kũhandova ũguo moko matheri. Andĩka ũndũ ũrĩa mũhingĩtie kuma hĩndĩ ĩrĩa mwathurirwo mũikarĩra itĩ icio, andĩkai maũndũ mau na mabuku maturecera maigwo wega nĩgetha akahota kũhandova. Na maũndũ mau ma handing over nĩ wega matigara gĩkorwo mena gatithio ndĩko wa kwĩharĩria. Ũndũ ũcio wa handing over nĩ ũkwenda wĩkĩke andũ matanatonyio wĩra. Commissioning ĩgakorwo mweri 17th. Leaders commissioning ĩgakorwo mũthenya wa kana hwaĩ-inĩ mweri wa 11 November. Aya, deacons na group representatives acio tũthuragĩra kũrĩa mta district na elders aitũ. Mũthenya wa mũico gũkorwo mathuranĩte nĩ mweri 10 mweri ũyũ ũroka September. Nĩkĩo tũrathoma kĩmenyithia gĩkĩ ihinda rĩrĩ tondũ ti Jumapili nyingĩ itigarĩte tuone September 10 yakinya ũnyite. Nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na kũririkanania atĩ twathiĩ district-inĩ tũmenye nĩ tũgũthura reps a ikundi na deacons. Rĩu kuma hau nĩ tũgũthiĩ tũgĩkĩririkanagio rĩrĩa tũgathura LCC na maũndũ mau mangĩ nĩ megũkĩrũmĩrĩra. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Ngĩtagwo Elder Peter Njoroge. God bless you. Ngĩo mũno ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua mathomo maitũ kuma kwĩ Mark Njoroge na Rose Wanjiru. Karibuni sana. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo ritũ rĩa mbere rauma ibuku-inĩ rĩa Thama igĩrĩ kumia 1 nginya 10. Hama rĩtwa njĩtagwo Kennedy Mark. Na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Lawi wahikirie mũirĩtu ũmwe wa nyũmba o ĩyo ya Lawi. Nake mũndũ wa nja ũcio akĩgĩa ihu, agĩciara kahĩ. Na rĩrĩ onire atĩ nĩ kana gathaka mũno, agĩkahitha mĩeri 3. Na rĩrĩ, rĩrĩa onire atĩ ndangĩhota gũtũũra akahithĩte, agĩgathondekera gathandũkũ ka marura, agĩgĩthinga na rami, agĩcoka agĩkahaka rami mũtweku, agĩgekĩra kana kau hau thĩinĩ, agĩthiĩ akĩiga ithandũkũ ithanjĩ-inĩ thĩinĩ kũu hurũrũka-inĩ cia rũĩ. Nake mwarĩ wa nyina akarũgama haraya na hau karĩ, nĩguo amenye ũndũ ũrĩa ũngĩkahanĩkĩra. Na rĩrĩ, mwarĩ wa Firaũni agĩikũrũka nĩguo ethambe rũĩ. Nacio ndungata ciake cia airĩtu ciacerangaga kũu hururu-inĩ cia rũĩ. Nake akĩona gathandũkũ kau
ithanjĩ-inĩ thĩinĩ, akĩrekia mũirĩtu ũrĩa wamũtungataga, akĩmwĩra akĩgĩre. Akĩkĩhingũria, akĩona kana, na atĩrĩ, gakenge kau gakĩrĩra. Nake agĩkaiguĩra tha, akiuga atĩrĩ, kana gaka nĩ ka Mũhibirania. Nake mwarĩ wa nyina akiuria mwarĩ wa Firaũni atĩrĩ, nĩ ũkwenda thiĩ ngagwĩtĩre mũtumia Mũhibirania mũreri wa ciana, nĩguo akwongithĩrie kana gaka? Nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, ĩĩ, nĩguo gĩthiĩ. Nake mũirĩtu ũcio agĩgĩthiĩ, agĩĩta nyina wa kana kau. Nake mwarĩ wa Firaũni akĩmwĩra atĩrĩ, oya kana gaka ũthiĩ nako ũnyongithĩrie, na nĩndĩrĩkũheaga mũcara. Nake mũtumia ũcio akĩoya kana kau, agĩcoka gũkongithia. 10. Nako kana kau gagĩkũra, agĩcoka agĩgatwara kũrĩ mwarĩ wa Firaũni, gagĩtuĩka mũrũwe. Nake agĩgatua Musa, akiuga atĩrĩ, nĩ ũndũ ndakarutire maĩ-inĩ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Mwathani agocwo. Thoma rĩtwa rĩake rĩrauma Samũeli wa mbere 16 kuma kamũhari ka 11 nginya 13. Samũeli wa mbere 16 kuma kamũhari ka 11 nginya 13. Angĩkorwo nĩ muonete no tũthome. Hĩndĩ ĩyo Samũeli agĩkĩũria Jesii atĩrĩrĩ, ciana ciaku ciothe ciĩ haha? Nake akiuga ũũ, nĩ hatigarĩte ũrĩa wa kĩhinganda na erũru. Samũeli agĩkĩra Jesii atĩrĩrĩ, reka nĩagĩrwo, nĩ ũndũ tũtirĩikara thĩ o nginya ambe oke. Agĩkĩrekania nake akĩrehwo ho. Nake agĩkorwo arĩ mũtune na akĩagĩra gĩthithi, agĩthakara mũno, akĩonwo. Nake Jehova akiuga atĩrĩ, ũkĩra ũmũitĩrĩrie maguta, nĩ ũndũ ũyũ nĩwe. Samũeli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta, akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ ka ariũ a nyina. Naguo roho wa Jehova ũgĩkora Daudi na hinya mũno. Kuma mũthenya ũcio, nake Samũeli agĩũkĩra agĩthiĩra. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Rose. Amen. Rwĩmbo rwa kwĩharĩrĩria nĩ tũkũina, tunaomba uwepo wako uende nasi, na nĩ tũkũrũgama ithuothe tũine. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke
hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia e Bwana, utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema kanisa, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Ningependa tuombe nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Ithe witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtũka mbere yaku tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Thengio Mwathani nĩ tondũ ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Ona rĩu tũgĩthiĩ na mbere kũigua kiugo gĩaku Ngai, twahoya ũtũtongorie na ũtũtungatĩre. Naguo twarĩkia gũkinya mũico ka mũthia wa service ĩno, no tũgũkũgoca na twambararie rĩĩtwa rĩaku itheru. Twerekereria moko-inĩ maku, rĩĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Unaweza keti. Hallelujah. Nĩngwenda ũndeithie o kaũndũ kanini, tagarũrũkĩra ũcio wĩ hakuhĩ nake ũmũrore, ta mũrore ũcio mũriganĩtie nake, ta ndeithie kũmwĩra wĩ mũthaka. Ndũnamwĩra wega, ta ndeithie kũmwĩra wega ũsmairĩte wĩ mũthaka. Na nĩ wega ũgagĩkomenti nginya ka jacket wona gathaka ũkamwĩra, na by the way kagoti kau ũragũrire kũ, you know, wakora na gacuĩrĩ gathaka, kawibu gathaka, komenti igũrũ rĩa kawibu kau, mwĩre kawibu kau nĩ karatigia. Agĩkorwo na kawibu nĩ ohete kamũcũndũ, mwĩre kamũcũndũ gekuo, tũraini nĩ twega, you know. Yeah, hallelujah. Bwana asifiwe. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo David Karanja, na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ndungataga Ngai kanitha-inĩ wa P.C.E.A Roy Church, kũu nĩkuo ngoragwo, na Ngai nĩ amenyereire together with my family, na nĩtuonete wega no ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wake. Rĩu nĩngwenda kwaria kiugo kĩnini, na itanaria kiugo nyambe njokie ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa Ngai kũndeithia gũcoka gũkũ rĩngĩ. This is not my first time. Hena hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ o gũkũ na tũkĩgĩa na ihinda rĩega tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, na ũmũthĩ Ngai no agĩthondeka mweke ũngĩ nĩgetha tũhote kũgayana kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte ngoro-inĩ yakwa, na ndenda gwĩtĩkia Ngai nĩ egũtũtungatĩra na Ngai nĩ egũtũrathima. Kiugo kĩrĩa ndenda kwaria ũmũthĩ kĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus nĩ Thama, ya ibuku rĩa Thama,
thama 2 na kwambĩrĩria mũhari wa mbere gũthiĩ nginya 10 na kũrĩ ona ciugo ingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel wa mbere nĩ tũgũthiĩ tũgĩciroraga. Kiugo kĩrĩa Ngai andeithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda kwaria ũhoro wa gwĩkũra kana ũhoro wa gũkũrwo kumana na roho wa kũregwo, the spirit of rejection. Icio nĩcio ciugo iria Ngai anjathĩte njarie thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ũndũ gũciarwo nĩ ũndũ ũmwe, gũkũra nĩ ũndũ ũmwe, ona kũgĩa mbia nĩ ũndũ ũmwe, kũmenyekana nĩ ũndũ ũmwe, no na mau mothe makĩhanĩkana kwendekana, that is another thing. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai thĩinĩ wa mbuku ya Thama 2 kĩauga atĩrĩrĩ, hakĩũka mũndũ wa nyũmba ya Lawi akĩgĩa ndũgũ na mũirĩtu, na marĩ erĩ magĩtanahĩrwo na mwana. Na hĩndĩ ĩno mwana ũyũ araciarwo, mũndũ ũgwĩtwo Faraũ akoretwo aruta watho, akauga twana tuothe twa tũhĩĩ tũrĩa twĩna mĩaka 2 na gũcoka thĩ no nginyagia tuothe tũragwo. Na rĩu haha nĩ tũrona mũtumia nake nĩ agĩa kana, na kana gaka nĩ ga kahĩĩ, na twana twa tũhĩĩ kũringana na watho wa mũthamaki twagĩrĩire kũragwo. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa twathoma gĩkauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ nyina wa Musa rĩrĩa arĩkirie gũciara Musa akĩona mwana ũcio nĩ mũthaka. Na njĩra nguhĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa nyina wa Musa aciarire Musa, ũndũ wa mbere ngoro yake ĩkĩenda Musa. Na mũthikĩrĩrie aciari arĩa mwĩ gũkũ, gũciara mwana ũcio nĩ ũndũ ũmwe, na ngoro yaku kwenda mwana ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. There are so many people maciarĩte ciana, no ũira ũrĩa wĩ wama nĩ atĩ ngoro ciao itiendete ciana icio. No ũkorwo na mwana waciarire na ndũmwendete. Hello? So maandĩko makauga atĩrĩrĩ, Musa aciarwo, mamu wao akĩona nĩ mũthaka. In other words, ngoro yake ĩkĩmwenda, ĩkĩenda Musa. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki aruta watho ciana ciũragwo, harĩ na maũndũ marĩa nyina wa Musa ekire nĩgetha atigĩrĩre Musa ndagũkua. Bwana asifiwe. Arĩa tuma service ya mbere ndĩmerire kaũndũ na nĩngũcokera haha. Mũthenya ũrĩa Ngai andathimire na my firstborn mũirĩtu aciarĩirwo thibitarĩ ĩtagwo Nazareth Hospital, na tondũ my wife agĩtanahirwo na mwana ũcio tuko, koguo niĩ ndathire the following day in the morning nĩgetha thiĩ ngakĩone mwana ũcio na ngakĩmwamũkĩre. Na ndathiĩ thibitarĩ nĩndathire ngĩona kana gakwa na ngoro yakwa ĩgĩkena mũno. Bwana asifiwe. Ngĩnyita mwana ũcio ngĩamba ngĩhoya nake na ngĩmũrathĩra ciugo ciarĩ nene mũno, na ciugo iria ndamũrathĩire ciugo iria ciaringanaga na mũtũrĩre wakwa. Ngĩmũnyita ngĩmwĩra, nĩũĩ baba wanyu atũrage cokora, nĩũĩ baba wanyu ndathomire, no rĩrĩ ndakũnyita nĩ ũndũ wa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie na wega ũrĩa Ngai ahete. Nĩ ndakũrathima we ndũgũkua premature death, nĩ ũgũtũra, nĩ ũgũthoma, nĩ ũgũtherema, nĩ ũgũthiĩ kũraihu, ona kũrĩa itarĩ ndakinya we nĩ ũgakinya.
I prophesied over her. Na nĩ ndahoire mahoya marĩ maritũ nginyagia thibitarĩ gũkĩambĩrĩria kũhana ta andũ magagaya. Then immediately ndarĩkia kũhoya nĩ ndakĩnengerire mamu wao mwana. Thutha wa niĩ kũigua hena kana kangĩ gĩtanda kĩu karĩa maraciarirwo ithaa rĩmwe na maraciarirwo hĩndĩ ĩmwe na mũirĩtu wakwa, ngĩigua kana kararĩra na mũkayo warĩ na tha mũno gĩtanda-inĩ kĩu kĩngĩ. Na ndaikia maitho hau ngĩona kana kau karĩ o ke wiki mamu wao ndarĩ hau. So rĩu nĩ ndakĩguthũkire hau gĩtanda-inĩ tondũ nĩ ndaiguire gakĩrĩra na mũkayo ũtarĩ mwega. Hĩndĩ ndakinyire hau gĩtanda-inĩ ngĩkora nĩ kahumbĩranĩtio. Ndathiĩ gũkahumbũrania ndakorire kana gagĩkũra maitho nĩ gũkua gakuaga tondũ kahumbũrirwo karemwo nĩ kũhihia. Rĩu ngĩkahumbũrania ihenya ngĩcoka ngĩkanyita rĩu ngĩkainainia rĩu gagĩthiĩ kahorerete o ũrĩa rĩu karathiĩ gakĩgucagia rĩera. Thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ, ndagĩka ta ithano ũguo, nyina wa mwana ũyũ ndanyitĩte agĩũka. Arĩ harĩa mũrango-inĩ, atumia nĩ njũĩ nĩ mũrakĩ understand ũrĩa wodi icio ikoragwo ihana. Ikoragwo ihana kĩhoro nĩguo then igacoka ikaigwo itanda. So mamu wao arĩ harĩa mũrango-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa okire agĩcũthĩrĩria akĩona hena mũndũrũme ũnyitĩte mwana wake, ambĩrĩirie gũita maithori arĩ o hau. Agĩũka angorania njũririe kĩũria kĩarĩ kĩritũ mũno, akĩnjũria mũndũrũme ũyũ no wakũhe wĩra wa kuoya mwana ũcio. Ngĩmwĩra hey mam, mwana ũyũ no mũramenya ona nĩ gũkua gũkuaga tondũ mwana ũyũ ngorire ahingĩte, ona nĩ ngorire agĩkũra maitho, niĩ nĩ gũkua gũkuaga tondũ ndakũhotaga kũhuhia. Akĩnjũria na no wakwĩra ũmwe, no wakwĩra niĩ ti niĩ ndĩmũtigire ũguo na ngwendaga ngore akuĩte. Akĩnjĩra nĩ wahĩtĩria mũno tondũ nĩ watũma maũndũ marĩa ngũtanyaga na ngwendaga ngiuma kũrĩa ngore ndinamakora. Ngĩmwĩra wait a minute mami, mwana ũyũ nĩ waku? Akĩnjĩra ĩ. Ngĩmũria nĩ ũrĩ ciana ingĩ? Cigana? 3. Ũyũ nĩ wa kaigana? Nĩ wa 4. Ngĩkĩmũria okay, rĩu ngĩigua hena kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere haha. Ngĩgeria rĩu kwaria nake na njĩra ya ũũgĩ mũno, no nĩ aikarire mũno tũkĩgiana angĩgetĩkĩra kũhingũka ngoro. But finally by the grace of God nĩ ahingũkire ngoro tondũ nĩ ndendire kũmenya gĩtũmi gĩa ciana icio ingĩ nĩ ikũrĩte no arenda ũyũ akue. Nĩ ndendire kũmenya gĩtũmi kĩa we ende mwana ũyũ akue nĩ kĩrĩkũ. Na mũtumia ũcio nĩ anjĩrire ciugo ciarĩ nditũ mũno tondũ anjĩrire atĩ kĩrĩa gĩgũtũmaga we ende mwana ũyũ akue nĩ tondũ akiuma mũciĩ akuĩte ihu agĩthiĩ kũrĩa, nĩambire etwo nĩ mũthuriwe na mamu wa mũthuriwe na sisters ciake, na mamũhe mũkana mamwĩra we nĩ ũciarĩire mwana witũ ciana cia tũirĩtu 3. Angĩkorwo ndena ũkuĩte nĩ ũramenya wathiĩ gũtũrehera mũirĩtu ũngĩ, ũgũcagũra maũndũ merĩ, akuĩre thibitarĩ ũcoke gũkũ. Failure to that ũthiĩ nake ndũgacoke gũkũ na tũtikanakuone rĩngĩ. Rĩu unfortunately mũtumia ũrĩa akĩdeliver mwana wa mũirĩtu. Rĩu hakiri-inĩ ciake agĩikara akĩyũria atĩrĩrĩ, we mũirĩtu ũcio nĩ mũirĩtu, nĩ mwana wa ndigwa, aciarĩtwo wiki, baba wao agĩkua na mamu wao agĩkua na ndakoragwo na mũndũ ũngĩ in the family, aciarĩtwo ro ũguo. Rĩu akĩnjũria niĩ tondũ ndiũĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa ingĩtanio nake rĩ, ndĩrekire ithabu ndĩrona handũ ha gũgĩthiĩ kũndũ ngateceke rĩ, kaba mwana akue na niĩ njoke ngĩe na gĩikaro. Now my point is, aciari acio no makorwo matiũĩ kĩrĩa mekaga, no kĩndũ kĩrĩa mekaga nĩ atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ona angĩkorwo nĩ agũkũra, ona angĩkorwo nĩ agathiĩ agimare, no ũnini-inĩ wake
nĩ mamwĩkĩra rũũri rwa kĩndũ gĩtagwo rejection. Nĩ marega kũmũnyita ũgeni mũhuro wa riũa. Nĩ mamwĩkĩra the mark of rejection. Koguo mwana ũyũ nakũra, kũrĩa guothe arĩthiaga arĩkoraga maũndũ makĩmũrega, arĩkoraga andũ makĩmũrega. And I am telling you the truth, even here, no ko kũrĩ mũndũ ndĩrarĩria atũrĩte acabĩte rejection tondũ nĩaregirwo kume mũnini. Wageria gũthiĩ we ndũrĩ wacemania na mũndũ, na mũndũ ũcio ndũrĩ ũndũ agwĩkĩte, ona ndakũhĩtĩirie, but inside your heart ukaigua ngoro yaku ndĩrenda mũndũ ũcio na ndakũhĩtĩirie. Am I talking to somebody? Ndikane tũraiguithania. Ukaigua ndũramwenda, ũmũmenire. Okire nginya nokire na district kwanyu, no ũrahoya nginya district ethire tene nĩ tondũ wake. Na mũndũ ũcio ndakũhĩtĩirie, ndarĩ ũndũ agwĩkĩte, ona gũtirĩ kĩũria mũrĩ muorania. No tondũ nĩ kũrĩ na rũũri ahumbirwo rwa kũregwo, mũndũ ũcio aracaba rejection, nowe mwenyewe ndara understand kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩndakĩarĩirie mũciari ũcio, nĩndamũheire counseling, and finally nĩndamũhoeire na ngĩhoera mwana ũcio. Kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ndikĩrĩ ndamona rĩngĩ, tondũ no mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku, tondũ ũrĩa waregagwo hĩndĩ ĩyo maciaranĩirwo na mũirĩtu wakwa, na thaa ici mũirĩtu wakwa arĩ form 3 arorete form 4. But I want to tell you something. Personally ni itanahonoka tondũ ndarĩ cokora. Nĩ understandire hena roho ũrĩa wanũmagĩrĩra wa gũtũma niĩ na family yakwa tũgacafa. Nĩkĩo gĩatũmire niĩ ndaciara mwana ũcio ndarathimwo nake ndamũrathĩire maũndũ manene, tondũ ngoro yaku ĩngĩenda mwana nĩ mũrathagĩra maũndũ manene. Ngoro yaku ĩngĩenda mwana nĩ ĩrũgamaga nake, ona mwana ũcio ateo nĩ ithe, ona atiganĩrio wendo mũtiganagĩria nĩ ũrũgamaga nake, tondũ ngoro yaku nĩ yamwenda, ngoro yaku nĩ yamũiyũkia. Hatimakanagia ũrĩa andũ mekuga, no nĩ wĩrutagĩra. By the way, for your information, thama igĩrĩ, thama ĩyo twathoma igĩrĩ, ũngĩmĩthoma nĩ ĩgũgũteithia kuona gĩtũmi gĩa kũiyũkia mwana waku ona ũtarĩ na support ya mũndũ ũngĩ. Tondũ maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe, ithe wa Musa Bibilia ĩmwĩtaga mũndũ. Oh, how the first chapter ĩrauga mũndũ ũmwe, ona hatirĩ handũ agwetagwo ta ithe wa Musa. Na thuri haha tũrore mũno. No ndũthome Bible yakwa kĩrĩguo ĩrauga mũndũ ũmwe wa nyũmba ya Lawi athiĩ acemania na mũirĩtu mendana. History ya ithe wa Musa ĩgathirĩra hau. Chapter icio ingĩ, verses icio ingĩ irathiĩ 24 hatirĩ handũ agwetagwo. Agwetagwo only nona haha. Tathomai haha. Tathomai haha na hinya o mũndũ tani athome hau. He handũ hetetwo father. He handũ agwetetwo. Harerwo atĩa? Inyuĩ mũtirathoma na hinya. Tutithomei na hinya tandũ marĩte, tandũ arathime nĩ Ngai. Tandũ tuthome na hinya. And the man of the house. We, kwanza aretwo man of Levi went and took as wife a daughter of Levi. Now, tathiĩ na hau mbere mũrĩa gũtũtwarithagia tũigue kana he handũ aragwetwo. Tathiĩ verse 2. Ngai, ũcio kĩorire. Oh. Hallelujah. Tathiĩ verse 2. Verse 2 tũigue rauga atĩa. Haya, tathomai verse 2. Haya, tathiĩ verse 3. Haya, tathiĩ the last one verse 4. Now, I want you to do this tondũ ndũhota gũthoma maya mothe rĩ. Tathiĩ ũthome tondũ ĩkinyĩte 25 rĩ, wone kana he handũ ithe wa Musa acoka kũgwetwo.
haria tutwambiriirie no haikia gwetagwo mundurume umwe wa nyumba ya Arawi athia samania na muiretu o wa nyumba iyo mahikania muiretu agia mwana. History ya ithe wa Musa geka atia? No nyina wa Musa ona atari na support ya ithe, maandiko ma Ngai makauga atiriri aciara mwana akiona mwana ni mwega ngoro yake ikimuyukia. Iro cio ngi ndurabatara support ya baba wa mwana, mwire ndurabatara support ya nyina wa mwana, urabatara ngoro yaku imuyukie, imwende, icenjie uthio wa mwana ucio, icenjie future ya mwana ucio. Njata ya Musa ndingiacangararire angikorwo nyina wa Musa ndenyitithanirie na Musa. Musa angiakuire ota ciana iria ingi tondu hindi yo aria maciarire ciana na matiaciendire. Farao auga ciana cioragwo makoragwo mari mbere. Tuthie muiro ta ithe, we muiro twende wewe mweusi sana. Akamutwarira oragani, nyita chinja yeye mariza cio muthuri atoraga ngia guku. Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ona mothe ni kuri aciari tondu matiendete ciana ciao ni macirekereirie roho wa rejection, macineanite moko-ini ma oragani. Angi magacirekereria maundu-ini ma lesbians, angi magacirekereria homosexual, angi manyitaga ciana ciao magacituma nginya thaa thita cia utuku utakwenda kumenya niki mwana ucio gucamania nakio. In other words, uneanaga mwana ucio moko-ini ma munyarirani, uneanaga mwana ucio moko-ini ma uria ukumunina. Tondu guciara mwana ni undu umwe na ngoro yaku kwenda mwana ucio ni undu ungi. Praise the name of the Lord. So nyina wa Musa aciara Musa akimwenda, arabu agicoka agika maundu matatu maria itangiaga gukwira. Undu wa mbere, kirikano kia Ngai gikauga atiriri, arikia kumwenda akimuhitha. Akimuhitha no uguo ni kuga atia? Akimuseparate na aria othe mabangite kunyarira ciana, akimuiga keheri-ini tondu kiria giothe wendete ni ukihithaga. Andu aria othe meguku including me, gutire mundu utana ka account ithe ni ga family ka ne ka Equity, na kiria uigite ku ni mbia cirangagirwo na mitore, nawe uthiaga maguru oro uguo na gutire mutore urakurangira, no urarangirithia mbia ciaku ugacitha hau tondu ni uciendete na ndungienda mundu athake nacio. Am I talking to somebody? Kiria mundu endete ni akihithaga. Praise the name of the Lord. Kiria wendete ni ukihithaga. Mwana waku ungimwenda na ngoro yaku imuyukie ni umuhithaga. Ukamuhitha, ukamutigithukania na miario yothe miuru, ukamutigithukania na maundu mothe moru, ukamuhitha hakuhi nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ukamuhitha thiini wa thakame ya Jesu. Ona ngoro ni watigirwo we wiki, ureraga mwana ucio we wiki, angikorwo ngoro yaku ni mwendete, uturaga umuhithaga thakame-ini ya gaturume, uturaga umuhoyagira maundu mega. No angikorwo ngoro yaku ni mwendete, urituraga umurumaga. Era akora we muiru ta thoguo, akinya hau maroka mwita nugu. He muciari ndirikana hindi imwe ndathire, twathiete mahoya handu, tukiumirira gwake atakumenya, ngigwa John ka nugu no, ngimuria mam ni mwana weta nugu, kigucia kinjira muhunjia pole no aikonda mwita nugu honoku no akorwo ena thina. Reke ndimwire kindu kimwe, hatiramakania kana wa mwita nugu honoku kana ti honoku. Wa mwita nugu wambagiriria kuhanda character cia nugu thiini wa ngoro ya mwana ucio, and believe you me, akwambiria kubehave ta nugu tondu kanua gaitu maandiko mauga kena hinya na uhoti wa gwika atia wa kurathima. Riu kana kau gakinya miaka 10 gakwambiria kubehave ta nugu, na karia ambiriria kubehave uguo urionaga signs icio hindi iria district yoka gucera gwaku, elder waku hau, chairman hau, na district yothe iko niguo ona na kihindi ukiharireirie wega ugagikira nguo smart
no tondu no wa create roho wa no gutheini wake ndagika itare nyingi onake kihi kiu magega gutiga hau sitting room ugeciria giathie handu kumbe kiuma na kuunja gathie kehaka ndoro tondu gutire no guikaraga uguo gikehakania na hindo ne nguo cia white ugicoka gucuthiriria nja kirakorora ukihana thakwe black and white ugithie gukinyita kihi kona giacomoka gigathie na hau kioro-ini kia nja gigathiururuka mugathiururukania gigicoka kuingira nyumba gikaingira gikirite kiratu kia elder na hindi iyo kihi kina kaguru kaigana uguo kiroka gikirite kiratu kia elder namba 8 kiroka gikiritite uguo ni tondu hena roho ahandire thiini wa mwana ucio ugithie kunyita kihi kiu gigacomoka pop gikaingira bedroom yanyu ugithie gwikora ku mugacamania kio gikiuma nawe ukiingira na tondu ni gikuhi kihana kiriku muracamaniria hau murango-ini ni tondu wa roho uria wekire atia wahandire mugicamania na kio gikiingira sitting room kiraingira gikirite indo ingi mutwe wina kuu thiini ukambiriria guconoka na hindi iyo kiraingira kwanza kiinite manyimbo wamlambe na hindi iyo gikirite indo ingi mutwe haha ukageria kuhoya ukera hau naho mundu ahoya na kamuheho ukera mwathani na ari koro wetikira thi hingo keemerie then na niwe wekire maundu maria wekire ugacoka ha kwambiria gutwira hindi iyo twarikia mahoya mwathani akumio ndikatacha kai Bwana asifiwe Bwana Yesu asifiwe tena Bwana Yesu asifiwe ninaomba mbarikiwe na kiria giothe muona kiega guku mukue no kiria muona kiuru muti gutiri mundu uratiga gutire kindu turatiga turathie na ciothe tondu we niwe wahandire roho ucio we niwe wahandire roho ucio utirie andu atatu mera urenda tutige niki praise the name of the Lord Ngai witu akumio Bwana asifiwe no warekereria roho wa kirathimo iguru ria ciana ciaku nyina wa Musa ndatindire akiuria Musa eku nigetha mateithanie kurera mwana na ithe mutivangite horo wa family Sunday mutireke haririria ndoa ya Ngai Bwana Yesu asifiwe family Sunday onegiukaga the first thing we mwenyewe ni wagiriire gukorwo ubangite maundu maku rekereria kirathimo iguru ria ciana ciaku and for your information nyina wa Musa agitake responsibility ya kuhithau we hitha ciana ciaku ku thaici ungithie micii-ini itu ni kuri na maundu maingi mahanikaga hari ciana citu kuri na angi makona ciana ringi disable cina mathina matiganite na ugakora ringi amwe nginya mohetwo na nyororo mwana ucio akaga wendo I am talking about kuhitha mwana waku thiini wa thakame ya gaturume thakame ya Jesu muhithe hau aria angi makinyua dawa cia kulevya ndukana murekererie muhithe thakame-ini ya Jesu aria angi magika mawaganu matiganite muhithe thakame-ini ya Jesu tondu nyina wa Musa amuhithire for 3 good months Bwana Yesu asifiwe haya now listen to me undu wa keri nyina wa Musa ekire akingenia ri arikia kumuhitha ona riu haria muhithite matuko ne mathira ma kumuhitha ri mandiko ma Ngai makauga atiriri agithondekaga kabu ero cio ngiga kabu riu ri na njira nguhi no nyende ngwire atiriri nyina wa Musa ndahatire handu Biblia yugaga ari fundi koguo kiria kire ni materials arutire mbia agietha materials cia guthondekaga kabu akigura rami na keana instruction gakabu gagika atia gagithondekwo na akiriha tondu mundu wothe wendete mwana wake mundu wothe wendete mwana wake ni amurihagira thogora nyina wa Musa ni thogora arihire nigetha gakabu gakwo Musa akahonokerio gakabu-ini kau gakabu kau kahutherire mbia onawe no nginyagia ndukende ciana ciaku na meromo ciana ciaku ni thogora irihagirwo marihire thogora kigongona-ini marihire thogora
Maundu maria maranina ciana mothe, maria maranina generation ayuthi aria twi nao matingihota kuhonokera handu hangi o tigagia mahithirwo thogora-ini wa thakame ya Jesu. You have to pay the price. Bwana asifiwe. Ero cio ngikuriha thogora. Ta njuriri ucio ngi wi hakuhi nake atiriri. By the way, reke ngurie kiuria ri. Rita riaku ria muico kuhinga kuria na kunyua ukahoera ciana ciaku. Ta njuriria kwa riri. Ta njuriri ucio ngi kwa riri. Ndunahoera kindu kingi, ndari uhoro wa kuhoera ciana ciaku. You fast and pray for your children. The last time, when was that? I know most of us nitukoragwo twina undu muhuthu muno wa kuhinga kuria na kunyua riria turahoera biashara citu. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu, mwaka uyu no nginya biashara yakwa ya barare. Ukahinga nginya thiko inya. Ukihoera ki? But ni uri wahinga iguru ria ciana ciaku. Rita riaku ria muico kuruta igongona ha kigongona-ini kia Ngai, ugoka na igongona ukera Ngai nie riri toria Ayubu aturaga kurutagira magongona megie ciana ciake, na nie ndakurehera igongona riri nigetha Mwathani igongona riri riariririe ciana ciakwa. Na nikio kiratuma muthi uyu na ningumwira uguo itagwitigira. If you are not careful, our generation is heading to the wrong direction. Kanitha wa Ngai tondu ni twagite go take responsibility iria ciagiriire tunyitirire our generation. Omuthi uyu daimono cia merega yothe ciukite itagitete our generation. Maundu ma lesbians mathiete iguru gukira kawaida. Muthenya wa ira, na ningumwira uguo, muthenya wa ira ndirari na seminar ya youth P.C.E.A Karatina, nikuo ndirathomithagia youth, na ndiramathomithagia topic ya drug abuse, uhuthiri muru wa dawa cia kulevya, na ndirari na youth 400. Ndarikia guthomithania maundu maria mothe ndiramathomithirie ri, turagikinya ihinda ria kuria ciuria. Gwete kana ndige turakinya ihinda ria ayuthi acio morie ciuria. Ni marakiuririe ciuria nyingi aria maroragia, no he kiuria kimwe kiroririo common ni ayuthi atatu aria me cukuru kiratumire ngoro yakwa hehenjeke. Na ayuthi aya ni airitu othe atatu marari iritu, na mararirie uhoro wa cukuru ithatu, matirarie uhoro wa cukuru imwe. O muiritu kuri cukuru iria thomagira, eri marari form 2 na umwe arari form 3. Na makiuria maroragia innocently, ni uranyita, tondu ni marenda kumenya atiriri kiu monire ri kana ni imwe ya dawa cia kulevya iria ndiraragia. Koguo maroragia nigetha mamenye kana ni dawa cia kulevya. No ni maroririe kiuria kirari kiritu muno, tondu maranjuririe atiriri, mwarimu tukurie kiuria, ngurie kiuria tondu riu ndakimerire mundu andike karatathi na ndakandike ritwa riake. Riu ciuria okiri ithatu cia cukuru ithatu cia airitu, ndikugweta maritwa ma cukuru icio. No cukuru ici ciothe ithatu ri cirarĩtie ũndũ ũmwe. Irauga wa mbere cukuru icio ciothe marasi expose ũhoro wa maũndũ ma lesbians thĩinĩ wa cukuru ĩyo, tondũ othe maraugaga mambo ya lesbians kwetu iko juu sana. Rĩu niĩ na hau atinangia mũno, nĩ kĩrĩa kĩracokire gũkorwo gĩ common kĩrĩa marongereire hau, kĩu nĩkĩo kĩratangire hakiri ciakwa, tondũ maracokire othe na nĩ atatũ na cukuru different rĩ, na ndĩrakinya handũ ndĩrauga Ngai matikwega andũ aitũ. Maracoka rĩu othe marauga atĩrĩrĩ, marĩ othe atatũ, na ndakwĩra nĩ cukuru ithatũ, maroria kĩũria kĩmwe kĩhanaine, maraugaga atĩrĩrĩ,
ati cukuru itu ri nie ni nyonaga airetu magika undu na nie ngarigwo undu ucio mekaga niki. Na tafadhali mundekere haha mutigakione ta ndogoma ta ndathie nja ya uhoro no ka information kanini ndirenda gu cross thiini wa meciria-ini manyu. Marauga atiriri ati umwarauga muiretu airetu nionaga airetu utuko mathaa kenda matuko-ini, especially matuko-ini maria mao ma kahinda ka mweri, padi iria ahuthira ri agokira thaa kenda cio tuko akamiruta irio na thakame agacoka kabagi-ini akaruta gacuba kena ndawa agacoka agaitiriria agacoka agokiria muiretu wa form 1 aya metagwo mono amaraingira marieru akamuforce tondu ari na hinya nena wathanire akamuforce ohe padi iyo. Are you getting point? Naya ndirakwira riu ni andu atatu ama cukuru matatu matiganite akamuforce no yo amuria niki giatuma uniforce gwika uu nyamu yaku ina thakame na nduna akamura ehe na ithe nduona hena ndawa ndekira iyo ni ya gutuma ukip kana ukorwo wi warm na kou ukorwo wi hot girl. No muiretu ucio ati arikia gwika uguo ri the following night ati ni wakoragwo ari wa mbere kumuringaringa akimukiria mameki wendo. Kogo in short iyo tie uguo akumwiraga it is a demonic nikigokona kia ngoma gikahuthika gigekirwo haha gikagarura muturire wa kairetu gaka karari na future gigakaingiria muturire-ini wa homosexual lesbianism ikamuingiria kou through the power of altar. Riu kiuria kiwitikie kana orege kiroririo ni airetu atatu a thukuru ithatu itiganite cia bururi uyu ni maranjirie nginya mathukuru mau ndikumagweta tondu he maundu mamwe twagirirwo kuhuthira ugi. Are you getting my point? Ni ndakwira uria ndakwira na the point kana gitumi kia nie kwira maundu maritu ndakwira ni tondu wa riri mwana waku uria winake muiretu kana mwanake hatiganite ukumurihagira school fees hatiganite ukumugurira bagi na maundu maria arenda ni wagereire guthie extra mile. Nyina wa Musa agithondekaga kabu akirihira Musa thogora nigetha Musa agatura nigetha Musa na hindi iria kwina andu maraninwo wenda kuninwo nyina wake akimurihira thogora, the price of protection. Bwana asifiwe. Hallelujah. Rugo ni wa maka niguo nani ndiramakire na ndirakwira ira ndare karatina ndacokire utuku. Bwana asifiwe. Now netume hau number 3. Nyina wa Musa ndorete kurikia ndienda gukiria thaa mugwanja. Nyina wa Musa ni tondu wa ngoro yake kwenda Musa undu wa gatatu ekire maandiko marauga atiriri hindi iria thondekire gakaboikia mwana amuikia haria karia-ini akiiga security ya kuroraga mwana ucio koguo agitiga mwari wa nyina nigetha akorwo ari security na maandiko marauga akimuiga nigetha arorage niki kingihanikira mwana. Bwana asifiwe. Koguo na njira nguhe akiiga security ya go protect mwana ucio nigetha ndakanonekane ki ndakananyitwo ni undu muru. What kind of security do you have over your children? What kind of security do you have? No korikio nawe ni warekereirio ni tondu wa gukorwo hihi wagereire under rejection gutire mundu wahang'anagia nawe ona wathio na waingira nyumba thaa thita gutire mundu wakuragia warekereirio ro uguo no muthio no hote gutara the consequences iria ciana hanika in your life. And believe you me ni kuri andu me guku nginya mena ihinda riraihu muno matari mainuka kwao gicagi
na ti kwaga mbia no nĩ tondũ nĩ maririkanaga ũrĩa marekereirio aciari ao matiaputire security in place. Marekereirio wakũra ũkũre waku ũkue. We have to learn something here. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Ngai akũhete responsibility ya go put the security through your children, in your children. Bwana Yesu asifiwe. That is the family that I'm talking about. Protect your children. Protect your child. Mwana waku reke amenye ati ari ena protection. Ni uramuhoera, ni urarugama nake. Riria waigua macukuru kwina maundu, ndurathie go complain, urahinga thiku igiri ithatu, ugaputi security ya kugitira mwana waku. Security ya kurora ciana ciaku. Nyina wa Musa akitiga security. Number 4, tondu ndorete kurikia. Number 4, nyina wa Musa aki-understand kindu gitagwo time and season. Ni tondu akirigia tumanjuge uguo. Ndauga uguo tondu wa riri. Nyina wa Musa athie kuiga mwana haria ri. Iria kana haria muigite ri. Umenye akoragwo na time ikoragwo iho. Mundu wa Ngai he time ikoragwo iho. Mai machafukaga. You know, you get the point, eh? Yani gugoka kihuhukanio mai magathukana. Gugoka kiheho. Gugoka mbura. So nyina wa Musa understanding ati ni wagireire nigetha mwana waku akahonoka. You have to understand time and season ya kumuiga hau umuigite. So akimuoya, akimuiga hindi ĩrĩa aramenya gũtirĩ mbura, akimuiga hindi ĩrĩa aramenya riũa ti hiũ mũno, akimuiga hindi ĩrĩa aramenya maĩ matigũthũkanga, akimuiga rĩrĩa maĩ me mahũrĩru. Iyo nĩyo tuga ku understand time and season. Uhoro wa ku understand uhoro wa time, aki-understand time iria kana mathaa marĩa mware wa Farao agũka gwĩthambĩra. Koguo na njĩra nguhĩ ndamũigire rũcinĩ, amũigire mathaa marĩa aramenya atĩ rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩao. Hallelujah. No inyuĩ mũthomaga atĩ nĩ amũigire o gakabu-inĩ. Aha, ambire gwĩka ithabu nĩ mathaa marĩkũ okaga. Bwana asifiwe. Akimuiga mathaa mau. Tondu ni ari na confidence, mwana wakwa tondu ni ndamwendire na ngimwikira rori rwa kwendeka, ona mwari wa Farao oka, ona angikorwo nio maroragana, uyu ndagakua, ndangimuhutia uyu ena rori rwa kwendeka. Koguo ari na lot of confidence ati onoka ngumuiga hao oke amuone no ndakamuhutia. Bwana asifiwe. Now listen to me. Hindi ĩrĩa mwari wa Farao okire amuona-rĩ, hena maũndũ merĩ agwetire. Ũndũ wa mbere kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, mwari wa Farao akiuga, hihi ũyũ karĩ mwana ũmwe wa ciana iria cia Aiburania. Aki-understand atĩrĩrĩ, ũyũ karĩ mwana ũmwe wa arĩa tũroraga. Tondũ Aiburania nĩ kuga nĩ ciana cia gũkua. Kari umwe wa ciana iria tũroraga. No mũigire haha kari umwe wa arĩa magereire gũkua. No arĩkia kuga ũguo kĩrĩa gĩacokire kũrũmĩrĩra-rĩ, maandĩko makauga atĩrĩrĩ, no na arĩkĩtie kwaria ũguo kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, akĩmũiguĩra tha. Niĩ ndika nĩ mũranyita. Akĩmũiguĩra tha. Nĩ hau nĩ kuga na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, titho ũguo reciria nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngoro yake ĩkĩmwenda. Ndũngĩiguĩra tha mũndũ ũtendete. Mũndũ ũrĩa ũtendete na njĩra nguhĩ nĩ mũthũire. Na rĩrĩa ahanĩkĩrwo nĩ kĩũndũ ona kaba one ũguo. Tũratwĩtĩgĩra hana gĩkari kĩu gĩake ona kaba ũguo kĩragĩire mũtino. Tondũ mũndũ ũcio ndũmwendete, no mũndũ ũmwendete ũngĩigua nĩ ahanĩkĩrwo nĩ kaũndũ, ngoro yaku ĩiguaga tha. Kũigua tha nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ũmwendete. Praise the name of the Lord. Nĩ wendete mũndũ ũrĩkũ? Koguo na njĩra nguhĩ nyina wa Musa, mwari wa Farao,
kuga akĩmũiguĩra tha nĩ kuga atĩ ngoro yake ĩkĩmwenda. Yamwendire nĩkĩ? Tondũ yamũrorire ĩkĩona rũũri rũrĩa ekĩrirwo. Let me tell you something. Rũũri rũrĩa wekĩrirwo tamaka nĩruo rũtũũraga rũgũtongoragia. Angĩkorwo nĩ wendirwo wĩ mũnini na ũkũrĩte na wendo ũcio, tamaka kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũrĩkoraga maũndũ magĩkwenda. Hallelujah. Ũngĩkĩra kana gaku rũũri rwa kwendeka, ona goka gũcererwo nĩ district, ona we ũgĩthira mwana ũcio nĩ mwende, tondũ ona nginya mũthakĩrie mwenyewe wa mwana nĩ ũrakuonia mwana nĩ mwende. Karanyita ũgakoya John, sasa baba, wow, so beautiful. Hallelujah. Iyo nĩ sign ya mwana kwendwo. No rũũri rwa mwana kuonekana nĩ rejected nĩ rĩrĩa mwacera district nĩmũkona mũndũ akanyita mwana John, kamwe igũrũ ũguo kamwĩra ũkona kĩhĩ gĩake koguo. Ũcio arakuonia mwana ũcio na gatithio. Hutia andũ erĩ atatũ morio we thakagio atĩa? Mori yaku mathakagio atĩa? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ngai witũ akumio. Rũũri rũrĩa wekĩrwo, the foundation, rũũri rũrĩa wekĩrwo rũtũũraga rũkũrũmanĩrĩra o ũrĩa. Na nĩkĩo wonaga arĩa maiyũkirio na makĩgĩa na favor na makĩgĩa na rũũri rwa kwendeka, o mũthĩ ũkũrĩa mathiĩ makendekana. Hallelujah. Woka P.C.E.A Thika ũkendekana nginya wĩigua ũrenda kũheo itĩ nginya gĩtĩ ũtarenda. Hallelujah. Kuiga Ngai mũrũithe itũ mandũreke tũgũthure treasurer. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ona kĩ. No viva ya Ngai nĩ ĩrenda ũthurwo wĩ treasurer. Ũkaigua warorwo Ngai mandũgwĩtĩkĩra tũgwĩkĩre tu igoti rĩa P.C.E.A. Hallelujah. No kũrĩ mũndũ gũsuggestagwo nĩ agwĩkĩrwo igoti rĩa P.C.E.A. Ũkaigua wandũ ngauga Ngai ona ũcio nake no agwĩkĩrwo. Na mũndũ ũcio hatirĩ ũndũ marĩ mekana. But the spirit of rejection, roho wa kũregwo nĩ moru ũtũmaga ũgakarario nginya nĩ mahiũ. We ndũrĩ wona mũndũ ũcerete kwene agathiĩ agaikarĩra gĩtĩ agakora kanyau, na kanyau kau nĩ kendete andũ. Maikarĩra gũkona kanyau kenogora ũguo, kona kaumagara, na kanyau kariu karĩcoka hau ũcio athiĩ. Ayae mugathiĩ na mũndũ tondũ mũndũ akoragwo, the spirit of rejection ĩkũnyararithagia nginyagia kũrĩ mahiũ. Ugathiĩ gũkang'oma ng'ombe na ng'ombe ndĩkoragwo na ũhoro, but mũthenya ũcio because you are under rejection wathiĩ kũmenyita ũkaigua ya kũgambia ka ũgatiga magego merĩ hau. We ndũrĩ watwarana na mũndũ under rejection, mũgathiĩ mũkahĩtũka ngui, we ũkahĩtũka ngui, we wĩ mbere nake thutha hanini, ũkahĩtũka ngui ĩgakwĩrorera ĩkainia mũting'oe, we ũkahĩtũka ũyũ akakinya hakuhĩ na ngui ĩyo kona kĩgui gĩero ũkona wanjari na nĩguo na nda nene aumĩrĩte ihenya augĩte mbu, na we wahĩtũka hau na ngui ndĩnakwarĩria. Tara ũcio ũngĩmũria nĩkĩ kĩũru. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We under rejection yuregagwo ukaregwo nginya nĩ mbia. Ũrathi ũkaiyũria roni rũga processwo. All of a sudden ukaigua manager lakini huyu mtu atumwamini. Na hĩndĩ ĩyo nginya wĩna security. When we under rejection ndĩtambũraga kana wĩna mbia. Tondũ nginya nĩ muma haha mũkaingĩra ngari mwathiĩ ũhiki. Mũgathiĩ mũthiĩte arĩa othe mwĩ nao mũkĩdrive nao marathiĩ mahĩtũkĩte. O rĩrĩ wathiĩ gũkinya hau ũkaigua mũthigari wa security wa traffic niĩ nĩ ndĩreka ũguo. Tũrathiĩ na andũ na niĩ ndiamenyaga nĩkĩ gĩathumbũra kumbe nĩ rejection. Tũthiĩte na andũ nĩ handũ twathiaga igongona. Moko na thigari acio angĩ maroka mahĩtũkĩte mena nginya tũkari 110
na niĩ ndĩ na ga pro box karĩa gakwa. O hĩndĩ ndakinya hau ngona mũthigari wa traffic agoka agathiũrũrũka ngari yakwa akamĩrora, karora magũrũ, karora gĩcicio, agacoka agoka harĩ niĩ kanjĩra habari yako, hii gari ni yako. Kaigua kĩũndũ kĩrarĩ kũrĩa nakuo, kaigua to kwaria ũru, no karirikana ĩ mũhunjia kamwĩra ni yangu. Ulinunua lini? Hebu toa driving license. Shoka mhuko karuta, ndio hii. Kameroro huo akulia, na mbona hapa ukai kama wewe? Irocio kine kusema mwoneke rejection. Akuiga hau dakika 30, dakika 20. Halafu ya mwisho wako raenda. Agaku waste time, because when you under rejection ukora maundu nginya maragucerithĩria mahinda. Hallelujah. Iyo ugakora nginya muiretu ne muthaka ni agĩrĩire gukorwo ahikĩte, no macamania na njamba, ndirenda kumwĩra ndĩmwendete, no ĩramũthiũrũrũkia mĩaka 5 tarĩ gĩthurano mareka. 5 good years. Na miaka ĩno 5 kũrĩa mwathie mwacamania mũrathie kũnyua kahũa mwarĩria maũndũ marĩa mangĩkĩka, mũracamania mũkaigua araria maũndũ matari na kũrĩa marĩ. By the way, nĩ ngũgwĩtĩte ngũrie atĩrĩrĩ, cũcũ wanyu na witũ rĩ, ona atarĩ ũmũkũrũ. Yani maũndũ nginya matara make sense. Ũthiũ ũcio ngĩmwĩra ti kwega. Bwana Yesu asifiwe. No rĩrĩa Ngai akũnengera favor, ndũcamanagia na andũ a gũkũ-waste time, ndũcamanagia na andũ a gũkũ-waste mathaa. Ngai akũhe favor, wetĩkĩrĩka, ona maũndũ marĩa ũcamanagia namo nĩ magwĩtĩkĩraga. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa wetĩkĩrĩka, kĩrĩa gĩothe nginya warĩa, he njamba ĩngĩ yarĩ under rejection. Twathire hĩndĩ ĩmwe na tũgĩthiĩ, na nĩ mũini, tũrathiĩ nake mission na gũkũ Nyahururu. Tũkĩingĩra mũkawa, tũkĩrĩa kamũira tumĩte, na twarĩire irio imwe, ngũkũ na mũcere. Tũkiuga nĩ tũkinye Karaũ, njamba ya rũgama twani nyambe akiuma ũrĩ arathiĩ ũguo. Na rejection nĩ njũru, tondũ athiĩ harĩa athiaga nĩgetha ahote gwĩteithia, agĩthiĩ betũrũ-inĩ, no nĩ tondũ rejection nĩ ĩrenda kũmũnyarira, agĩkora kĩoro nĩ kĩhinge. Ndikwenda kuga ũrĩa ekire yuraino. Because of the rejection, ekamutange ekamugia. No rĩrĩa Ngai akũhingũrĩra njĩra, when you are under favor of God, maũndũ nĩ magwĩtĩkĩraga. Warĩa kĩndũ gĩgagwĩtĩkĩra. Bwana Yesu asifiwe. Wathiĩ saruni Saturday nĩgetha ũkĩo twenderie guoya Sunday, gacuĩrĩ karĩa ũgwĩkĩrwo gagagwĩtĩkĩra. Mũndũ wĩna favor ya Ngai etĩkĩragwo nginya nĩ mũcodo. Favor ya Ngai ĩgatũma nginya wĩigua mũndũ aikũria njuĩrĩ ĩno yaku Ngai, na nĩ arona ti natural, akũria Ngai karĩ natural ĩno, nĩ tondũ wa favor ya Ngai. No waga, we under rejection, mũthiaga Saturday ũkahũthĩra 6,000 gũthondekwo njuĩrĩ, then wacoka woka the following day thĩinĩ wa kanitha, gĩcuĩrĩ gĩkaneneha ũtukũ, kĩwivu gĩkaneneha, no gĩthiĩ ũguo nginya nĩ ũraigua kĩrathiĩ ũguo nĩ kĩnenehire. Ndũramenya kĩnenehire kũ, ũgĩcoka kũingĩra kanitha-inĩ ũhana Samantha. Hello. Rũgama itohoyo na inyuĩ rĩu tũtigũtinda hau. Rũgama itohoyo. Ira ũcio ũngĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. The favor of God nĩyo ndahoya ũmũthĩ ĩkorwo igũrũ rĩaku. Arĩa othe matũrĩte macabĩte rejection, ũiguaga ũritũhĩirwo nginya nĩ aciari aku maũndũ marĩa makũgereirie, ũiguaga ũritũhĩirwo nĩ andũ anyu, because you know in your heart you have been struggling rejection. Wĩna mbia, Ngai nĩ akũrathimire na mbia, no mbia itingĩhota gũ-conquer the spirit of rejection. Ũkoragwo nacio no ũgacaba rejection ũrĩa nacio. No ngĩkenda kũmenya nĩ ũracaba rejection,
Nĩ ũkarora nginya andũ arĩa wandĩkĩte wĩra thimũ-inĩ ciao magũcĩvĩte atĩ. We nĩ wamaheaga mũcara. No thimũ-inĩ ciao makwandĩkĩte Kaini. Na arĩa angĩ makwandĩka mũkua tũhũ. Andũ acio nginya matingĩkũ respect. No ũngĩ ndonete andĩkĩte boss wake Shaitani. They cannot even respect you. Not because ti tondũ nĩ marenda na ti tondũ nĩ ũmahĩtagĩria, but because of the rejection. Me hau nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũmaheaga, no matirĩ hau nĩ ũndũ wa favor. Nĩ kũrĩ andũ nginya makoragwo gũkũ manyararĩtwo nginya nĩ airĩtu ao a wĩra. Yes, you have got money, but you know in your heart nginya mũirĩtu waku wa wĩra nĩ akũnyararĩte. Na ti tondũ ndũmũheaga mũcara, ti tondũ nĩ ũmwĩkaga maũndũ moru, no nĩ tondũ wa influence ĩyo ya the spirit of rejection. Niĩ Ngai arandũmire gũkũ, and my prayer, ihoya rĩakwa harĩ we nĩ rĩmwe, nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arogũkũmĩra roho wa kũregwo, Ngai arokwehereria the spirit of rejection in your life. Nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka, ciana ciaku nĩ igũgwĩtĩkĩra, andũ anyu nĩ megũgwĩtĩkĩra, wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga wĩra nĩ ũkũgĩa na favor. Wĩra waku andũ marĩwonaga ũkona makĩenda tu gũkuhĩrĩria because of the favor of God. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka, believe you me, ona ndũtindaga ũgĩstrain, maũndũ mathiaga magetwara. Na rejection nĩ njũru, ĩtũmaga nginya hunjia manyararwo. Mũhunjia wĩ under rejection, inyuĩ ona inyuĩ mũkĩũĩ, na nĩguo andũ a P.C.E.A njũĩ mũĩ kweherera. Mũhunjia no mũhunjĩri haha agĩcontrolagwo nĩ spirit of rejection. Nginya sermon ĩyo mũtimiendaga. Ona andũ maikara wega, na nĩguo P.C.E.A maikara, ũkona mũndũ aikarĩte ũguo, aigua kĩũndũ kĩu, aigua gĩcamoni kĩu, akaigua tu nĩ kĩramũhĩnga ndarakĩenda, kona okĩra. Agathiĩ athiĩte. Na ũkona andũ erĩ atatũ mauma mathiĩ ũguo, menya nĩ gũthũku. No rĩrĩa Ngai akũhete favor na wahunjia wĩ under the favor of God, andũ matithiaga nginya bata. Mũndũ ndakahĩtũkwo nĩ point ĩyo ĩngĩ. Ti tondũ atĩ nĩ ũĩ kũhunjia mũno, no nĩ tondũ Ngai nĩ ahete favor kĩu ũraria, gĩgetĩkĩrĩka ngoro-inĩ cia andũ. Bwana asifiwe. It is my prayer. Nĩ ihoya rĩakwa, hena ũndũ Ngai areka mwerũ. Hena ũndũ Ngai areka thĩinĩ wa kanitha wa Thika, Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Thĩinĩ wa ciana cia aciari aya, Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. God is doing a new thing. Ndenda nyine rwĩmbo, tũine rwĩmbo gĩbungo kĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ. Then tũcoke tũingĩre mahoya-inĩ, tũrĩkĩrĩrie na Ngai nĩ ũtũrathima. Andũ akwa instrument menako. Hallelujah. Mũtumia ũmwe warĩ mwĩhia, oire cuba ya maguta, akĩgwa magũrũ-inĩ maku, agĩgũthaitha akiugaga, woi woi Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue, matata maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue, woi woi Mwathani, ndagũthaitha ũnjigue, matata maithori makwa magũitĩkĩra
ndaigua gwakĩrĩra afarisai merorera makĩambĩrĩria kũnegena makiuga maguta nĩ mendio mũtumia no gwakĩrĩra woi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue eni woi woi mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue. Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana. Nĩndĩrenda onawe ũrĩre ta mũtumia ũcio, onawe ũrĩre ta mũtumia ũcio, onawe ũrĩre ta mũtumia ũcio. Reke matata maku makinyĩre Ngai, reke matata ma maithori maku mahutie ngoro ya Ngai, mahutie ngoro ya Ngai. Reke matata ma ngoro yaku ma maithori maku mahutie Ngai. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Reke ruo rwaku rũhutie Ngai, reke maithori maku mahutie Ngai, reke kĩrĩro gĩaku kĩhutie Ngai. In the name of Jesus, reke maithori maku mahutie Ngai. Ũkĩrĩra ciana ciaku, ũkĩrĩra mũthuri waku, ũkĩrĩra mũtumia waku, reke ngoro yaku hwaĩ-inĩ wa mũthĩ ĩhutie Ngai. Matata ma maithori makwa magũitĩkĩra ũnjigue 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 matata ma maithori magũitĩkĩra ũnjigue. Listen to me, child of God. Tukiwa katika uwepo mzito namna hii wa Mungu, I can feel the spirit of God in our midst. Hinya wa Ngai we hamwe na ithuĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrĩra na ruo rũnene, ona rĩrĩ ndaria nĩ waigua nĩ ndahutia maũndũ maingĩ makwĩgiĩ, na nĩ ũkoretwo ũkĩrigwo nĩ kĩĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere. Ithuothe tũhingĩte maitho, we ũraigua na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ wanakorwo ũkĩhĩtũkĩra rejection, na nĩ ũrauga ũmũthĩ nĩ kwenda Mwathani ũrehe ũkũũri waku harĩ niĩ, ũhe favor yaku. Ndenda woe guoko gwaku igũrũ tũhoe nawe o harĩa ũrĩ. Aya angĩ othe tũhingĩte maitho tondũ it is our business with God. Nĩ Ngai witũ ũracera gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Oya we ndĩraria nawe, oya igũrũ tiga gũtinda ũgĩtigĩra. Angĩkorwo nĩ ũroya oya igũrũ, Ngai nĩwe ararehe ũkũũri harĩ we. Any person that has been going through the spirit of rejection, lift up your hands. Moko mau mothe mambararĩtio nĩ moyo igũrũ biũ, tondũ Ngai witũ nĩ areka maũndũ manene. Mũtumia ũmwe warĩ mwĩhia, oire cuba ya maguta, akĩgwa magũrũ-inĩ maku, agĩgũthaitha akiugaga, woi woi Mwathani ndagũthaitha ũnjigue matata ma maithori
Nataka kama umeinua mikono kwa ajili ya neema ya Mungu, ukaa kigongona inegeke tuhoe nawe. Kama hapa ukiwa umeinua mkono, kuja hapa ndio tuweze kuomba na wewe. Kina ibu ko igere cia rwimbo ruru ndendo kinya ha nigetha tuhoe nawe, nigetha turekereria hinya wa Ngai wohorwo. Ndirenda uke ndugetherera mundu akuringiriria. Mutumia mwe wari mwiya oire chupa ya maguta akegwa maguru-ini maku ageguthaitha kiugaga mutumia mwe wari mwiya oire chupa na maguta akegwa maguru-ini maku ageguthaitha kiugaga woi woi mwathani ndaguthaitha unjigwe matata mamaithori makwa magoitekera unjigwe woi woi mwathani ndaguthaitha unjigwe matata mamaithori makwa magoitekera unjigwe. Naomba elders wale tulio nao hapa mkuje nyuma ya wapendwa hawa nigetha tulirire Ngai twi hamwe. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Matata mamaithori mandu aya ni marakinyira Ngai umuthi. Aya matigo savanda rejection neke. In the mighty name of Jesus, matata mao ni marahutia Ngai. Matata mao ni marahutia Ngai. Matata mamaithori mao ni marahutia Ngai muthenya wa umuthi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Woi maguta mali magoro no nire oro o amo twere ake aridaka ake aga kuono dakawayo woi woi mwathani ndaguthaitha unjigwe matata mamaithori makwa magoitekera unjigwe. Oh God Almighty, Ngai witũ maiguatha, Ngai witũ maiguatha. Nare korwo muthenya wa umuthi matata ma andu aya aku Ngai no makuhutie, no magukinyire nigetha mwathani umakure kumana na roho-ini wa kuregwo. Nare korwo matata maku Ngai, nare korwo matata maya Ngai no magukinyire umuthi katika jina la Yesu. Mwathani, it is very, very painful to be rejected. Ngai witũ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ gũtũũra na roho wa rejection mũtũũrĩre-inĩ. Na tondũ Ngai nĩ ũkũũraga andũ aku Mwathani. Mwathani we nĩ ũkũũraga andũ aku Ngai. Wanakũũra ingĩ Mwathani. Onani Mwathani ndatũũraga ndĩ wa kũregwo. Gũtirĩ mũndũ wanyendaga. Gũtirĩ mũndũ ona kĩndũ kĩega kĩngiuma thĩinĩ wakwa. No matata ma maithori makwa magũkinyĩra nĩ wanjiguire Ngai. Ũkĩnjeheria roho wa kũregwo no kĩnyenda no kĩhe kwendeka Ngai. Mwathani, narĩ korwo matata ma maithori maitũ magũkinyĩra mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Ĩtĩkĩra kũhonia ngoro ici, ĩtĩkĩra gũkũũra aya Mwathani, aya matũũrĩte marũmĩrĩirwo nĩ roho wa kũregwo, makaregwo nĩ indo, makaregwo nĩ andũ, makaregwo nĩ nyũmba na arata. Mwathani,
na rekoro muthenya wa mothe matata ma maithori mao na rekoro matata ma maithori mao Ngai magukinyira muthenya wa mothe. Ngai witũ nĩ ruo rũnene Mwathani, nĩ ruo rũnene aya magereire Ngai, meyũragia karĩ o marumire, angĩ maregetwo makaregwo nginya nĩ andũ ao, o ta ũrĩa Daudi aregetwo Ngai, na tondũ matata ma maithori nĩ magũkinyagĩra Ngai, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie niĩ waitĩrĩirie maguta, reke ũmũthĩ ũkorwo mũthenya wa kũgarũrũka, reke ũmũthĩ ũkorwo wĩ mũthenya wa mũico kũrĩra rĩngĩ. Ndamahumba na favor yaku Ngai, ndamahoera gwĩtĩkĩrĩka Ngai, ndamahoera wega waku ũmakinyĩre Ngai. Nĩndaregana na roho wothe wa rejection, amwe mekĩrirwo roho ũcio marĩ ciana no tũrĩte o marũmĩrĩire, kĩu nĩ kĩgongona kĩahandirwo thĩinĩ wao, na rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩndamunya magongona mothe ma ngoma, magongona mothe ma kũregwo, mĩario yothe yaririo nĩgetha aya matũũre manyarirĩkaga na kũregwo, nĩndamĩthũkangia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndarietha hinya wa thakame ya Jesu ũrohonokia no kũrĩ aya kũregwo manaregwo kũrĩhe na gwĩtĩkĩrĩka rĩu Ngai, ndamarathĩra gwĩtĩkĩrĩka, metĩkĩrĩke Thika, metĩkĩrĩke kũrĩa maumĩte kwao gĩcagi, metĩkĩrĩke mawĩra-inĩ marĩa marutaga, ũyũ matinda o matũraga monagĩrwo na kũigĩrĩrwo igenyo, atĩ o kĩndũ kĩahanĩka kĩũru nĩo makuithagio mũtharaba. Rĩu ndario ta ũrĩa thakame ya Jesu ĩtũraga muoyo, roho ũcio wothe ũtũrĩte o marũmĩrĩire nĩndaũthũkangia, nĩndawagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ona mĩario yaririo igũrũ rĩao nĩgetha matũũre manyarirĩkĩte, ndamĩthũkangia na kũmĩagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Aya ndamahumba riri wa kwendeka, aya ndamahumba rũri rwa kwendeka, ndamahumba rũri rwa gwĩtĩkĩrĩka, kũrĩa guothe marĩthiaga magetĩkĩrĩka, ũndũ wothe marĩkaga magetĩkĩrĩka, ũrĩa wothe marĩaragia ũgetĩkĩrĩka, ĩnĩ idea marĩkoragwo nayo ĩgetĩkĩrĩka, arĩa marenda kũhika nĩ mahike rĩu, nĩ magĩe na gwĩtĩkĩrĩka, tĩri wa Thika nĩ ũmetĩkĩre, biacara ya Thika ĩmetĩkĩre, ũtonga wa Thika ũmetĩkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kanitha wa Ngai ũmetĩkĩre. Ndaria gwĩtĩkĩrĩka kwao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, matikũrĩra rĩngĩ, no megũtũũra monete favor yaku Ngai. Ndamarekereria moko-inĩ maku Ngai, ndĩna ngatho cia mwanya nĩ maũndũ marĩa ũreka thĩinĩ wao, rĩĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo. Ũguo nĩguo twahoya na twetĩkia. Amen. Meza simama. I want to prophesy over your life. Nataka kutabiri juu ya maisha yenu. Hatiamakania roho cio wahandĩirwo kũ, ona kana mũhandi no. But what I am here to declare, by the power and anointing of the Holy Spirit, kuanzia siku ya leo ninatangaza utakubalika. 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 I command the spirit of rejection to come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. In the name of Jesus, come out. Ninakuamurisha kuanzia leo hakuna kukataliwa tena. Ninavunja roho ya kukataliwa in the mighty name of Jesus. Nĩũgwĩtĩkĩrĩka, hinya wa Ngai, riri wa Ngai
gũtwarana nawe. The spirit of rejection, I command you to come out. Come out. Come out. Come out. In the name of Jesus. Come out. Come out. In the name of Jesus. Natangaza ukombozi wako. In the name of Jesus Christ. Starting from today, I declare the power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. No more rejection. No more rejection. Rejection in inakuamurisha. Come out in the name of Jesus. I declare the favor of God in your life. In the name of Jesus. I declare the favor of God in the name of Jesus. Kuanzia leo ni ukuwezekana, ni uwetekirika. In the name of Jesus. Oh Jesus Christ. Jesus Christ. Devil, you are a liar. Devil, you are a liar. Shetani alifikiria ameshinda kwa sababu alikuruhushia kukataliwa ukiwa mtoto. The spirit inside you ambayo ilikuwa imetumika kukuharibu ili kuanzia utotoni. Hena miario yari rionondoka kugaterere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. In the spirit of rejection, I command you to come out in the name of Jesus. Kĩrĩa gĩothe kĩaririo na gĩkĩhumbwo tarũri harĩ we, ndandĩkire kumania na ũmũthĩ nĩ kĩehere. Nĩ kĩehere. Nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka. Nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Marĩa mothe ũgeragia makarema. Nĩ ndamohorithia. Starting from today, you are going to succeed. Nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka Thika. Nĩ ũgwĩtĩkĩrĩka itũũra rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. In the name of Jesus, I release the blessings of God in your life. In the mighty name of Jesus. Natangaza damu ya Yesu ikakupatia kukubarika kuanzia leo katika jina la Yesu. The blood of Jesus. Shakatala baba. Rimayandere babo shakataya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I release the fire of the Holy Spirit. The fire of the Holy Spirit. Kuanzia leo natangaza kukubarika katika jina la Yesu. Natangaza kukubarika. Oh, in the name of Jesus. The favor of God be upon your life. Ukubarike chochote ufanyacho, popote uendapo, ndakudeclare witikirika in the name of Jesus. Witikirike kuria guothe urithia kiria giothe urikaga. The favor of God be upon your life in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The joy of salvation I declare upon your life in the name of Jesus. In the name of Jesus, I rebuke the spirit of rejection. I command you to come out. Come out. Come out in the name of Jesus. Acha Bwana atembee katika maisha yako. Jiachilie kwa Bwana atembee in the name of Jesus. Oh, I can see the joy of God in your life. The joy of salvation in your life. Ninatazama kutabasamu kwako tena. Ndugutura uriraga. Ndugutura wicoketie. Ndandikire gwitikirika na wega wa Ngai iguru riaku. In the name of Jesus. My brother, you have been going through a lot. You have been going through a lot. But starting from today, your story
ina change. Your story ina change. Your story ina change. Nema nĩ kũrĩ na andũ matarĩ magwĩtĩkĩra, nĩ kũrĩ na maũndũ matarĩ magwĩtĩkĩra. He maũndũ ũtũraga ũgeranagia namo, wathiĩ makinya merĩ ũgacoka thutha matano. No declare starting from today, roho ya kukurudisha nyuma, roho ya kukurudisha nyuma ninaivunja, ninaiharibu kwa jina la Yesu. Natangaza damu ya Yesu ikakufungue ukawe huru. Kuanzia leo natangaza kubarikiwa kwako. Natangaza neema ya Bwana. Natangaza upako wa Roho Mtakatifu ukatembee maishani mwako. And your life shall never be the same again. In Jesus' name. In the name of Jesus. Dogotora weshokagia leo. Listen to me, my sister. The Spirit of God ananiambia nikuambia hivi. Don't ever condemn yourself again. Rĩrĩa wahonokire na Ngai agĩgũtheria na agĩkũrekera. Na hakuna salvation mara mbili. Salvation is just one. Any spirit of condemnation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũrũmĩra ya gũtũũra wĩriraga, I rebuke it in the name of Jesus. Any spirit of rejection ambayo imekuwa ikikufuatilia day in day out, ninaiamurisha kuanzia leo ikakukome katika jina la Yesu. Daria thakame ya Jesu irokuohora kuna irogutheremia katika jina la Yesu. Mwaka huu you are going to see the hand of God. Ngai nĩ agũkũrathima na marĩa ũtũrĩte ũhoete. Ngai nĩ agũkũrathima na merirĩria ma ngoro yaku. Nĩ ũrĩrĩte mũno no maithori maku, matata ma maithori maku Ngai arauga nĩ mamũkinyĩra. And your story itabadilika kuanzia leo. You are going to see the hand of God. You are going to see the favor of God in your life. In the name of Jesus. I declare the favor of God, the power of the Holy Spirit, itembee na wewe kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, I declare the favor of God in your life. Kuanzia leo, neema ya Bwana ikaambatane na maisha yako. My sister, there is something that God is telling me. Ngai nĩ akoretwo akĩenda gũkũrathima. Ngai nĩ akoretwo akĩenda gũkũrathima. Ngai nĩ akoretwo akĩenda gũkũrathima. But you have only one challenge. Let the spirit of anger depart you. Ngai akoretwo akĩenda gũkũrathima. No marakara maku makoretwo igũrũ mũno. So the Spirit of the Holy Spirit, the Spirit of God, the Holy Spirit of God, arenda lower your anger. Etekera tu Ngai agũthamakĩre na ndũgatũũre ũkuĩte arĩa magwĩkire na ũrĩa magwĩkire. Let them go. Let them come out of your heart. Kĩrĩa gĩothe ũtũũraga ugaga nĩ gĩkũhinyagĩrĩria, reke Ngai akĩeherie. Nigetha Ngai akũrathime. In fact, niĩ ndĩrakuona thĩinĩ wa kĩharo kĩa ndege. I can see you going from one country to the other. Ngai agũgũtwara kuma bũrũri ũmwe agũtware mabũrũri maingĩ. No Ngai nĩ arenda kwamba kũdeal na anger. Forgive. Your problem is forgiveness. Forgive. Kiwe kĩirwo kĩigua nĩ gĩa kũnenehera mũno. Release it. Reke ngoro yaku ethere tondũ Ngai arenda gwĩka maũndũ merũ. Before the end of this year, you are going to see the hand of God in your life. Ndĩrenda twĩre Ngai kaũndũ akwehererie hinya wothe wa kwaga kũrekanĩra. Ngai akũhe tũthayũ na akũhe ngoro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kuanzia sasa
na mkabidhi our sister mikononi mwako, nikitangaza damu ya Yesu ikamsaidia na hekima na maarifa ya kuondoa uchungu wa mambo aliyofanyiwa na yakapita, na ninamuombea kibali chako. Kuanzia sasa hakuna kuteseka rejection tena, bali neema na kibali cha Bwana kiko juu yake. Ninamtabiria milango ikamfungukie, akaondoke akaende taifa hili mpaka taifa lingine kwa jina la Yesu. Namfunika na damu ya Yesu nikimtabiria wema wa Bwana katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kushukuru. Kanisa la Bwana, naomba tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, nindiragucokeria ngatho cia mwanya Mwathani ni undu wa igongona ria umuthi Ngai. We niwe watwariria, we niwe watutongoria. Ndarekereria kanitha wothe wa Thika moko-inĩ maku Ngai. Marathime no tũrĩa matongoretie, ona arĩa marahetũkĩra the challenges, wega waku ũmaigane. Na kwambĩrĩria no mũthĩ ndaria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ mũndũ ũkarĩra maithori ma rejection rĩngĩ gũkũ. O mũndũ nĩ arĩkenagĩra kĩheo kĩa ũhonokio wa Ngai. O mũndũ nĩ arĩkenagĩra gũtungata Ngai, ona gũtungata bamĩrĩ yake, na arĩa matarĩ na bamĩrĩ nĩ megũkenera kũrathimwo nĩ Ngai na mĩciĩ yao. Nĩ wega Mwathani, tondũ nĩ ũreka maũndũ mega. Ndarathimithia ndungata ici kuma athuri a kanitha arĩa marũgamagĩra parish ĩno, wega waku ũmakinyĩre na bamĩrĩ ciao. Ona mũtungatĩri witũ wa gũkũ, wega waku ũmũkinyĩre, ũmũtheremie together with the family thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani, twahoya wega waku ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na tondũ rĩrĩa ũhoro waku warehe gũkũũrwo, shaitani nĩ acokaga kũrehe counter attack. Nĩ ndaregana na any counter attack ya kũnũmĩrĩra kana kũrũmĩrĩra athuri a kanitha kana ndungata ici twahoya nacio na kana members, in the spirit of counter attack nĩ twaregana nayo, twamĩthũkangia na twamĩruma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We are blessed and we are blessed and we are blessed. Na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen, amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Ninaomba mketi katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kiamuhotire. Bwana asifiwe. Mũndũ ũraigua Ngai nĩ amũtungatĩra nĩ oe guoko ũguo, auge nĩ kũrĩ hinya wa Ngai, nĩ kũrĩ na Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Amen. Hiyo ndio kitu Bwana alikuwa anataka kufanya kwa kanisa la Thika. And I want to tell you, Ngai nĩ amũtungatĩra na Ngai hamwe na ithuĩ. Otherwise sitaki kuendelea zaidi ya hapo, naona muda umesonga, hata siku anatazamia kufika huko. Lakini kwa sababu Mungu akianza kupatiana kazi, sometimes tunaruhusu Roho wa Bwana afanye kazi. Bwana asifiwe. Rĩu nĩgetha njokie gĩthomo kũrĩ mũtongoria ũrĩa ũragĩtũtongoria hau hangĩ, nĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria na kuga Ngai nĩ ndathimĩte nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩ haha, ibuku rĩtagwo Dry Bones Can Live Again. Ibuku rĩrĩ thutha wa kũhĩtũkĩra moritũ maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ wa ũcokora mĩaka 16, nĩndonire nyandĩke ibuku rĩa ruo rũnene ndanagerera. Nĩndonire nyandĩka ibuku rĩna ũhoro ũyũ ndawaria mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa tũngĩhota kũhota kana overcome the spirit of rejection. That topic utaipata pia katika kitabu hiki nimekuandikia kwa undani zaidi, tondũ maũndũ mothe tũtingĩhota kũmeka na ithaa rĩmwe rĩrĩa tuma narĩo haha. But if you read this book, nĩ ũgũkora that topic, how to overcome the spirit of rejection. Nĩ ũgũkora ũrĩa ũngĩhota gũteithia mũndũ to overcome the drugs and all other substances iria andũ makoretwo makĩhũthĩra our youth, ciana citũ na athuri na atumia arĩa makoretwo makĩ-involve na ũhoro-inĩ wa njohi. Ibuku rĩrĩ nĩ rĩgũgũteithia, na tondũ rĩu thaa ici twĩna ciana citũ mĩciĩ-inĩ rĩ, the good gift ũngĩhota kũnengera mwana ũcio nĩ woe rĩaku nake ũmuere rĩake, ũthome nake athoma, nĩ ũrĩkinyaga handũ. Na nĩ njĩra mũciari nĩ wega woe mabuku merĩ, nĩ ũndũ wake onawe ũthome, nĩgetha rĩmwe nĩ ũrĩkinyaga handũ ũkamũria chapter 2 rĩ ũrathomirie atĩa, tondũ onawe nĩ ũmĩthomete. Rĩu nĩ ũgũkorwo na follow up njega mũno, na nĩ ũkũhota gũteithia mwana waku kana ciana ciaku, especially mahinda-inĩ maya twĩ namo. Ndũgetĩkĩre kũmbũo nĩ mwana waku wambĩrĩrie kwaria mĩeri itarĩ mĩega. No, mũkipu busy, athome na Ngai nĩ ekũmũteithia
athoma maya nĩ ekuona atĩ ona mũtũrĩre ũrĩa mũigĩte naguo rĩ nĩ mũtũrĩre mwega. At the same time onawe no ũteithĩkĩre haha, nĩ ũgũthoma maũndũ magũgũteithia na makũhotithie gũteithia mũndũ ũngĩ. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ ũrathoma ibuku rĩrĩa kana wĩna rĩo toya guoko gwaku igũrũ. He mũndũ ũngĩ. Koguo nĩ kuga ũrĩa nĩ athomete na njũrie tu kiugo kĩnini mama. Njĩtĩkĩrie tu na gĩtĩo kĩnene ngwĩre ũrũgame tu na gĩtĩo. Ibuku rĩrĩ tondũ nĩ warĩthomire rĩ, ibuku rĩrĩ nĩ rĩega. Nĩ rĩega. Wagũrire merĩ. Haya hakuo hau ũthomete rĩ, nĩ rĩega, nĩ rĩgũteithĩtie. Rĩna kĩrathimo. Koguo no ũhote kũrĩrecommend. Uge rĩna kĩrathimo. So it is a nice book. Ndarũgama ndauga ũguo nĩgetha onake athome tondũ nĩ niĩ ndĩ mwandĩki nake nĩ mũthomi. So you can have a unaweza kuwa na confidence ya kwamba you are going to get a very nice book. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wagũraga mamũrĩ na Ngai amũrathime tondũ nĩ mwasupportire my sister ũrĩa warĩ mũrwaru cancer, na Ngai akũrathime nĩ kũrũgama na wĩra ũcio tondũ mbeca icio nĩ ciatũteithirie gwĩka atĩa, gwĩka maũndũ mamwe. But unfortunately nĩ akuire na tũgĩkĩmũthika. But God is faithful tondũ ithuĩ twĩ muoyo na ithuĩ Ngai atigĩte twĩke atĩa, tũthiĩ na mbere. Rĩu ndĩrenda tu gwĩka kĩndũ kĩmwe nĩgetha ndĩkie njikare thĩ ngũrie na gĩtĩo we wĩ haha na no wende ibuku rĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mam no akwĩre ndamendeirie 1,000 na nĩ masupportire. But today I want to be a blessing to you. Ndigũkwenderia 1,000, ngũkwenderia 500. 500 nĩ ngũkũrĩhĩra. Halo, mũndũ aigua wega guoko igũrũ. Guoko igũrũ ĩko nĩ waigua ta warathimwo nĩguo. So you can have the copy with 500 shillings. Oe uthome na Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ egũkwaramia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na baba itu wa PCMF tondũ niĩ ndĩ wa PCMF na nĩ njũĩ mũthenya ũmwe no ũkanjĩta rĩ. Hallelujah. Mama, nengera baba wa PCMF ndangĩaga ngiri ta 200 ũguo atarahũthĩra ũguo cikarĩte oro ũguo hatirĩ handũ irahũthĩrwo. Haya mam, nyita angĩkorwo ndũrĩ na mbia we nĩ wendere ndonyite ibuku rĩrĩ ndenda nĩgetha mwari ũyũ athome na we nĩ ũkũmũgũrĩra. No wakorwo ndũrĩ na mbia, ona baba witũ wakorwo ndũrĩ na mbia, niĩ ndirenda wigue ũgĩkondemwo. Rĩrĩa Ngai agakũhe mbeca rĩ, ĩna namba ya thimũ nĩ ũgatũ. If you don't have them at this time, aikorwo gũbangĩte cia mũhothi na tithe, tafadhali niĩ ndũkandutĩre mbia cia mũhothi. Mũhothi ruta, tithe ruta, nĩ ũrute extra angĩkorwo wĩ nacio. Are we together? Nĩgetha Ngai agocwo na kĩrĩa ũbangĩte gwĩka atĩa, kũmũrehera. Bwana Yesu asifiwe. Haya, rĩrĩ rĩngĩ rĩa mũico rĩ, aca rĩrĩ ngũnengera ũ, nũ kwenda rĩrĩ ũmwe. Baba witũ harĩa. Thank you. So rĩu acio ndanengera nĩ ndarĩkia mau, acio angĩ mekwenda hena few copies harĩa nja. Koguo wauma harĩa nja rĩ, nĩ ũkuona mabuku mau, thiĩ na 500, 1000 oya merĩ, rathima mũndũ nake Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka maũndũ mega. Rĩu acio moya hau thutha hena namba yakwa ya thimũ, ũngĩhota gũtũma no ũtũme, na wakorwo ndũrĩ ndũkaigua wĩ condemned. Kĩrĩa angĩkorwo wĩna kĩo nĩ gĩa kũruta mũhothi, ũkaruta mũhothi. Tithe, ruta tithe, niĩ ndũkanengere cia tithe na ndũkarute cia mũhothi. Are we together? Kĩu ũnengere tu kĩrĩa Ngai agũteithĩtie. So unaweza tuma hapo, ama kama hauna cash, kama uko na cash, wauma harĩa nja ũrĩa ũgũkora na mabuku mau rĩ, mũnengere mwĩre nĩ ndarĩha ibuku kana ũtũme thimũ-inĩ. Otherwise, may the Lord God bless you and do you good. Mimi ninawapenda na ndakũmwĩra o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Ngai aromũrathima, Ngai aromũtheremia na mwĩke wega. Thank you so much. May God bless you and do you good. Amen, amen and amen. Reverend, tumebarikiwa sana. Ngai arotuhe hinya mwerũ wĩtiguo. Ihinda rĩrĩ nĩ kũruta mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 na nitaalika Elda Lea. Jina ni Lea Kimani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka kuombea tithes and offering. Koguo tũkwambia na arĩa mokĩte na tithes na arĩa makoretwo makĩruta
kiumia kiu tuke nigetha tuhoe hamwe. Kuna namba za mtandao hapo, kwa hivyo wale wanaendelea kutoa offering tutaendelea, na wale wanakuja tuharakishe, saa imeenda. Mungu atubariki. Tuamini na tuombe. Tusimame. Tusimame kanisa. Tuombe. Nituragucokeria ngatho Ngai witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega waku na wĩhokeku waku. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtũkinyĩria ihinda rĩrĩ, amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa endwa aya aku Ngai witũ arĩa marehe gĩcunjĩ gĩa 10, maririkanio nĩ kiugo gĩaku Ngai, tĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku, na marehe nyũmba-inĩ yaku. Mũthamaki mwega, marathime, meke wega hamwe na bamĩrĩ ciao Ngai, mawĩra mao marathimĩre, no monekanĩre maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ. Matheremie, nĩ twagũthaitha Ngai, magitĩre mĩciĩ yao, agitĩre kuma mĩrimũ Ngai witũ, monekanĩre magĩthiĩ na magĩcoka Ngai, magĩthiĩ kũmatha, magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao. Irathimo ciaku cikorwo ci igũrũ wao hamwe na bamĩrĩ yao. Ũguo nĩguo twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua Ngai mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Deacons, nigetha tuoe mũhothi. Deacons. Soga mwana kumama papa yawe kumama papa Pcea soni kumama papa yawe kumama papa soga mwana kumama papa yawe kumama papa Pcea soni kumama papa yawe kumama papa soga mwana kumama papa yawe kumama papa Pcea soni kumama papa yawe kumama papa songa mwana kumama papa yawe kumama papa Pcea soni kumama papa yawe kumama papa Tuamini na tuombe. Asante Baba wetu wa mbinguni kwa sababu ya baraka zako nyingi ambazo unatupea kutoka mbinguni. Pokea sifa na utukufu. Ni kwa sababu ya hizi ambazo zimeletwa na watu wako, mfalme wa ajabu. Zidi kuwabariki, zidi kuwatenda mema, zidi kuwaongezea katika kazi zao ambazo wanafanya, biashara, mashamba, na zikabidhi kwako Mungu wetu. Wewe ni Mungu mkuu, baraka zote zinatoka kwako. Asante kwa sababu ya wale ambao hawakujitayarisha, wengine hawakuwa nazo. Tunaomba ya kwamba ukawafungulie milango na baraka kutoka mbinguni. Wale ambao hawana kazi, ukawapatie Mungu wetu.
Wale ambao mapato imeenda chini, wewe ndio mwenye baraka zote, naomba ya kwamba ukawabariki. Pokea sifa, pokea utukufu, ni zako mfalme wa ajabu. Hizi nazo ambazo zimeletwa, naomba ya kwamba zitaendelea kufanya kazi yako. Kazi yako itasimama kwa sababu ya jina lako. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Naguo wega wa Mwathani to Yesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ikara na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Razri Wambui Karume na mũrogea wiki njega ihũire irathimo cia Ngai. Praise and worship. Azoka bumwana